wazikabidhi heshima zao. Wanazibua taji zao za dhahabu, wakinama, mtakatifu ni wewe Mungu. Ewe Bwana, umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Umeinuliwa Baba, umeinuliwa juu ya nguvu zote, juu ya nguvu zote, kiti chako cha enzi. Wazee wale 24, hata nao wazikabidhi heshima zao. Wanainama, mtakatifu ni wewe Mungu. Mtakatifu, mtakatifu ni wewe Mungu. Ewe Bwana, umeinuliwa juu ya nguvu zote, katika kiti chako cha enzi. Umeinuliwa juu ya wafalme wote, umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Viumbe wanne walio hai, hata nao wazikabidhi heshima zao. Wapeperusha mabawa yao mbele zako, wajifunika, mtakatifu ni wewe Mungu. Bwana, umeinuliwa, Bwana, umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Umeinuliwa Jehova, mtakatifu, mtakatifu, umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Nafsi yangu nainua mbele zako, naungamana na hilo jeshi la mbinguni. Mataifa yote nayo yajue ya kwamba wewe Mungu ni mtakatifu. Bwana, umeinuliwa juu ya makao yote, kiti chako cha enzi, juu ya utawala wote. Bwana Umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Bwana umeinuliwa katika Jehova Ngai mwene hinya wothe, we uturaga muoyo ni wambararĩtio igũrũ makĩria. Giwe wikarire gite giaku kia unene ni twagutia na twakwambararia tukiuga gutire na gutikagĩa Ngai ũngĩ ũhana tawe, gutire wa kuhananio nawe Jehova Ngai, gutire wa kuringithanio nawe. We Ngai we hinya, we Ngai we unene, we Ngai ũcokagia na mwaki, we Ngai ũninanaga na we Ngai ũhonokanagia.
we niwe baba witũ na nĩtũka gũgũthathaiya rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũnyihĩte mũno makĩria niĩ na mũthikĩrĩria wa kameme kau ka mũingĩ nĩtũka gũkũrutĩra igongona rĩrĩ rĩa ũgoci na gũgũthathaiya tũkiuga gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai ũngĩ ũhana tawe nĩ wambararĩtio igũrũ makĩria Jehova Ngai hinya waku Mwathani ndũngĩigananio na hinya wa mũndũ ona ũrĩkũ ũthamaki waku nĩ ũthamaki ũrĩa ũrathana igũrũ na thĩ ona rungu rwa thĩ mothamaki marĩa mangĩ ma thĩ nĩ magũthira na makũriganĩra no ũthamaki waku nĩ wa gũtũũra mĩndĩ na mĩndĩ nĩ twakũnenehia Jehova Ngai na twakũinamĩrĩra rũcinĩ baba nĩ twagũthathaiya baba tũrauga wĩ mũtheru wĩ Ngai ũhotaga mothe baba nĩwe wombire indo ciothe iria tuonaga na maitho na iria tũtonaga baba nĩwe wahotire gũtema njĩra gatagatĩ-inĩ ka iria itune Jehova Ngai nĩwe waririkanire ciana cia Isiraeli ũkĩmahonokia ũkĩmaruta ũkombo-inĩ nĩ twakũinamĩrĩra na twagũthathaiya rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkiuga nĩ wambararĩtio mũno makĩria we wĩikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene twina itũmi ciothe cia gũgũthathaiya rũcinĩ rwa ũmũthĩ twina gĩtũmi gĩothe Jehova Ngai gĩa gũkwambararia nĩ twagũthathaiya rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai na twakwambararia oi Jehova Ngai amũkĩra ũgoci ũtware mbere yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ amũkĩra igongona rĩrĩ mũthamaki wa athamaki rĩrĩ twarehe mbere yaku mũthamaki we ũtũũraga muoyo amũkĩra igongona rĩrĩ Ngai we ũtũũraga muoyo rĩrĩ twarehe na mũthikĩrĩria wa kameme twahoya ũrĩa amũkĩre in the name of Jesus nĩ twagũtĩĩa Ngai githĩ tiwe Mwathani Jehova Ngai ũtũkinyĩtie rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũtingĩahota Mwathani niwe watũringaringa baba niwe watwĩkĩra mĩhũmũ niwe watũhe ũgima wa mwĩrĩ niwe watũma tũhingũrie maitho niwe ũtũmĩte ciĩga citũ ciothe cia mwĩrĩ irute wĩra niwe Ngai ũtũmĩte mũthamaki wa athamaki tũkorwo twĩ muoyo mũthenya ũyũ nĩ tondũ wĩna gĩtũmi kĩega na ithuĩ Jehova Ngai nĩ twakwambararia nĩ twagũtĩĩa Jehova Ngai we ũtũũraga muoyo kĩamũkĩre ũgoci wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ tondũ Ngai nĩ ũtwĩkĩte maũndũ manene na magegania nĩ ũtũrũĩrĩire mbara ciothe na magerio nĩ ũtũhonoketie Ngai rĩrĩa tũgũkayagĩra rĩrĩa twĩ mathĩna-inĩ rĩrĩa tũgereire mĩtondo-inĩ twagũkaĩra Jehova nĩ ũtũiguaga ndagũkaĩre Mwathani nawe ũkĩnjigua ũkĩnyamũkĩra Mwathani na ũkĩndũ ũmwe wa thĩinĩ wa ũthamaki waku Jehova Ngai ona rĩrĩa maũndũ manaritũha ndũrĩ watũtiganĩria Jehova Ngai ndũrĩ wareka tũthekererwo ndũrĩ wareka tũconorwo ũkoretwo hamwe na ithuĩ Mwathani nĩ ndĩragũcokeria ngatho na nĩ ndĩgũcokagĩria ngatho hĩndĩ ciothe ngũtũũra ngũgocaga Ngai ngũtũũra ngũkumagia mũthamaki ngũtũũra ngũkumagia baba nĩ tondũ Jehova Ngai you have created me in a special way ũnyũmbĩte na njĩra ya magegania ũnyũmbĩte ndĩ wa mwanya ũnyũmbĩte ndĩ wa kĩrathimo Jehova Ngai wanyũmbire na gĩtũmi na gũkorwo ndĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa mĩbango mĩega wĩna igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa Jehova Ngai gũkorwo ndĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ wonete nĩ kwagĩrĩire tiguo mũndũ Jehova Ngai ũrĩtie gũtirĩ mũndũ ũrĩtie nĩ korwo nĩ andũ moragio nĩ korwo nĩ mũndũ ũrĩtio korwo nĩ mũndũ gũthiaga kũrio kana njarahũke kwaga gũkorwo ndingĩrĩ muoyo no Jehova Ngai nĩ ũtũmĩte ngoro ndĩ muoyo rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ũtũmĩte Mwathani nyone wega waku na ũtugi waku Jehova Ngai nĩ ũtũmĩte nyone irathimo ciaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ũtũmĩte njemanie Mwathani na hinya waku nĩ ndagũtĩĩa Ngai na ndakwambararia Jehova Ngai wĩ mwega ndanakũhoya Mwathani no kanjigua ndanagũkaĩra Mwathani no gathikĩrĩria ona rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ arĩa mahinyĩrĩirio Jehova Ngai arĩa matuĩkĩte kũnyitwo mĩgwate nĩ mathĩna nĩ mĩrimũ Jehova Ngai nĩ ndakũhoya ũtũmbũrũkie guoko gwaku ũtuĩke Jehova Ngai wa kũmambararia ũrotuĩka wa kũmarahũra arahũra ũcio ũrathikĩrĩria Mwathani gĩtanda-inĩ nĩ ndagũtĩĩa Ngai na ndakũnenehia nĩ tũrahera mahĩtia mothe Ngai we ũtũũraga muoyo kũrĩa tũhĩtĩtie kũrĩa tũthiĩte na njĩra Mwathani citagĩrĩire kũrĩa tũconorithĩtie rĩtwa rĩaku baba kũrĩa Mwathani Jehova Ngai tũkũrakarĩtie ũrotuohera rũcinĩ rwa ũmũthĩ baba ũrotũtheria tũrotuĩka gwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ maku baba nĩ tũragũbatara mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ tũtingĩhota tũtarĩ nawe kũngĩkinya kwĩna ũndũ ũngĩgirio twarane na ithuĩ mũthenya ũyũ Jehova rĩ twahoya ũtũtherie Ngai no tuohere tũnyite na guoko gwaku baba nĩwe tũrabatara baba nĩwe mwene mũthenya ũyũ baba nĩwe ũthondekete mũthenya ũyũ nĩ woĩ mũthenya ũyũ no natamba ona mbathĩ nĩ njũĩ Jehova Ngai nĩ ũgũtũtwara na nĩ ũgũtũkinyia thĩinĩ wa irathimo ciaku nĩ ũgũtũkinyia harĩa Mwathani tũbatiĩ gũkorwo tũrĩ twagũtĩĩa Ngai agũkumia nĩ tondũ Ngai nĩ wagĩrĩire gũtirĩ Ngai ũhana tawe igũrũ na thĩ nĩ rĩkũĩ atĩ we wĩ Ngai mũnene
tire Ngai uhana tawe Jehova Ngai nitugucamite na tukaigua ati wi mwega nitugucamite Jesu na tukaigua wi mwega nitugucamite Mwathani na tukaigua wi mwega gutiri undu ungi turerireria gutiri undu ungi Mwathani turabatara twithariire hariwe Mwathani turiire hariwe Jehova Ngai ritwa riaku niri uhonokio witu turiire munara-ini wa ritwa riaku kuria thu citangituona turenda kuingira kuria kuriku thiini waku Jehova utuhumbire na mathagu maku muthenya wa umuthi nigetha migwi yothe iri gukorwo irongera irio migwe yothe ri gukorwo iturorereirie muthenya wa umuthi Jehova wa Ngai urotwika wa gutumkumihundura thiini wa ritwa ria Jesu mifango yothe ya ngoma iria ngikorwo abangite iguru ritu iguru ria ciana citu iguru ria family citu iguru ria mawira maitu iguru ria kanitha iguru ria bururi niturokirira mifango yo in the name of Jesus turaria hinya waku Ngai uri ugaruraga maundu utugarurire rucini rwa umuthi kuria Mwathani tuonete irema ndahoya Mwathani irema icio itwike cia kuharagana ndirariria kirima giothe kingikorwo mbere yakwa ndirariria kirima giothe kingikorwo mbere itu kirotwika gia kuharagana na guthenga kirima giki we urugamite mbere ya Ngai ni ukwehera ni tondu wa kiugo kia Ngai every mountain shall be removed by the spirit of by my spirit says the Lord Ngai arauga ati roho waku wake Mwathani ni ugutuma irima ciothe itwike cia guthenga thiini wa ritwa ria Jesu Ngai mwega na mutugi ni twagutie na twakwambararia rucini rwa umuthi gutiri Ngai uhana tawe Father receive all the glory and all the praise twaguthathaia Ngai tukiuga wi mutugi Ngai wi mutheru tiri Ngai uhana tawe amukirogoci wothe Ngai wi uturaga muoyo we bless you God we give you all the glory we honor you Jehovah God twaguthathaia rucini rwa umuthi tukiuga wi mutheru Ngai wi mutheru Father nituoka ithuĩ twi ciana ciaku ni utuhete uhoti wa gwitanio na ritwa riaku Ngai ni utuhete uhoti wa gwitanio na ritwa riaku Baba na riu ithuĩ tutiroka tutirathengerera giti kia unene twina guoya no turathengerera giti gia Baba nigetha Baba uturirikane Baba ndukareke tutherere ona ndukareke thu ituthekerere Baba ndukareke tuconoke ni tondu wa gukwihoka ndukareke Mwathani tuconoke ni tondu wa gugweterera ndukareke mutumia ucio aconoro ndukareke muthuri ucio aconoke ndukareke ucio rathikiriria aconoke ni tondu wa kuiga mwihoko wake kuri we Jehova Ngai we niwe twirigireire niwe twihokete niwe uteithio witu gituteithie Ngai tunyite na guoko gwaku Mwathani tuteithie no tunyamarure kumana na mauru mothe ndenda kwari uhonio kuri ucio rathikiriria gitanda-ini gia thibitari kana mucii Mwathani Ngai urotamburukia guoko gwaku we Jehova Rafa honi andu aku Mwathani ucio taregia kuria ucio Mwathani unyihanyiirwo we Jehova Jire urotwika wa kumuprovidera Ngai mwega na mutugi we niwe uthingu witu rucini rwa umuthi na turarugama no uthingu waku gwitia kiria gigitu turarugama ni tondu ni tuithio twi ciana cia uthamaki we are the sons of the house na ni turenda go claim kiria giothe gigitu kirathimo kiria gigiakwa ndenda gugitia muthenya wa umuthi gutire kirathimo gigucererwo I will not stay in delay in Jesus name ni ndarega gucerithirio irathimo ciakwa ni ndarega gucererwo thiini wa makinya maria njagirirwo gukinya muturire-ini ni ndarega kuohithanio na imacoki ma ngoma thiini wa ritwa ria Jesu ndira declare ati ndi murathime muthenya wa umuthi oh hallelujah muthikiriria wa kameme kayo kamwikia mbiriria gutangatha na kwanirira kiri urenda gukorwo kana urenda kuona muthenya wa umuthi ni tondu kanua-ini gaitu ni tuhetwo hinya no hoti wa kuumba kanua-ini gaitu ni kuri na muoyo kanua-ini gaitu ni kuri na muoyo na gikuo na rucini rwa umuthi ni ngwenda wambiririe kuhingura kanua gaku gutire mundu guka gukurathira rucini rwa umuthi we niwe ukurathira muturire waku ndarathira muthenya uyu ati ni wa kirathimo ndarathira muturire waku ati ugukorwo muturire wa kirathimo ni ndaregana na ihoru ni ndaregana na mitino ni ndaregana na hathara ni ndaregana na thina ni ndaregana na mehia ni ngwenda guthie na njira cia uthingu ndiraria atiriri na ngaratha muthenya wa umuthi uthingu wa Ngai ni ugukorwo iguru riakwa uhaka ria Ngai ni rigukorwo iguru riakwa I am anointed of the Lord ni ndi muhake maguta ni Ngai turarathira muthenya uyu muthikiriria wa kameme rathira muturire waku kanua gaku keno hoti rathira family yakwa ni ndathime biashara yakwa ni gutherema ndiguthina na ndigutwika wa gukomba no ni ndikombanagira thiini wa ritwa ria Jesu ndirarathira muthenya uyu ni wa kirathimo ndirarathira muturire wakwa tugutwika wa kirathimo nginya kuri andu angi ni marikenagirira kirathimo kiria undathimete na kio Ngai
we Ngai mwega na Ngai mutugi ni twagutia na twakwambararia rucini rwa umuthi ni wega Ngai ni tondu wa gutwarahura na gutuhe muthenya wa kirathimo ni wega Jehova Ngai ni undu wa gutugitira kumana na mogwati ma utuku ni twacokia ngatho Ngai ni tondu wa kiheo kia muoyo kiria giothe twinakio na uria wothe tuhana Ngai we ni wo tutuite tutiri undu tungitira kana twihurire githuri ni turamenya Ngai ni wo tutuite uguo tuhana mwathani Jehova Ngai ni wo turugamitie na ugatuhanda ti kwirutanirira gwitu mwathani ti tondu wa kumenyana na mundu ona ti tondu wa uhoti kana githomo gitu ti tondu wa utonga witu Jehova no indi ni tondu wa tha ciaku nikio twi muoyo rucini rwa umuthi ugoci wothe riri na gitio irotwika cia gugucokerera Baba ni tondu niwe utwikiire maundu maya tuhana Baba niwe utuhete muoyo uyu ona muturire utwi naguo ti witu niwe Ngai utuhete ni waku na nikio hindi yothe wa ubataro ugiraga na twina ngatho ni undu wa gutuhe muoyo na riu kiria turerireria muthenya wa umuthi no we Ngai more of you is what we pray more of you Jesus turahoya we muno makiria thiini wa muturire witu ukawiyure thiini witu Ngai ukawonekane mwathani ithuĩ twagwo uka Jehova Baba wonekane muturire-ini witu mithiire-ini itu Jehova Ngai reke wonekane nu ngihota guturuta minyororo-ini ino angikorwo ti we Ngai nu ngihota gutuhonokia kumana na mauru maya mothe Ngai angikorwo ti we nu ngigiria tutherere thiini wa muiyuro angikorwo ti we Ngai. We surrender all to you, Lord. We surrender all to you. Twenena moko-ini maku Ngai. Baba gituteithie no tutongorie. We need you, Lord. We need you, Jesus. Muthikiriria wa Kameme ka muingi kuria guothe urathikiriria ceceni ino ni Ngai utumite wigue mugambo uyu ni Ngai utumite wigue mugambo uyu rucini rwa umuthi ngwenda tu woe moko maku na iguru na ngoro yaku ire mwathani ni ndiraguvatara niwe ndirenda Ngai. I need you, Lord. Niwe ndiravatara mwathani niwe ndiravatara Jehova gutiri Ngai ungi uhana tawe we Ngai mwega we Ngai mutugi amukira ugoci amukira riri wothe na gitio utira makania maundu maria ungikorwo ukigerera rucini rwa umuthi utira makania ni moritu mahana atia maria mangikorwo me muturire-ini waku no ningwenda gukumenyithia ati ni kuri na Ngai kuri na maritwa maku ni kuri na Ngai ugwitaga mwana wake ira Ngai ni ndiraguvatara rucini rwa umuthi ndiraguvatara mwathani ndiraguvatara Baba ndiraguvatara Jehova ni jukwina maundu maingi muno me thiini wa list yaku muthenya wa umuthi maria ungienda Ngai agwikire no ningwenda thiini top on the list ningwenda wikire ati Baba niwe ndiravatara favor yaku Ngai. Teach my soul to rise to you. Oh yes, Lord. When temptation ati Ngai ndutaga mithiire ria nguthie nayo tuturute mwathani no tubundithie cannot stand, I'll fall on you. ni mahiri tutangihota kurugama Jehova Ngai ugatunyita na guoko gwaku Jesu we niwe kirigiriro giakwa we niwe ngwenda guikara hariwe ati ndiritangihota kurugama ni tondu wa moritu uria makoretwo me maingi Jesu ni ndigwaga hariwe ni ndiraguvatara Jesu obararia moko maku twire mwathani ni turaguvatara. Oh yes, Lord. I need every hour I need. Oh yes, my one defense, my righteousness. Oh Lord, how I need. Andu aingi no makorwo thiini wa muturire waku, andu aingi no matwarane nawe no torio, andu aingi no makumiririe, andu aingi ona no moke muno gukuona thibitari, no gutiri undu mangicakaya kanua-ini gaku. Ekire rwimbo, he is our father, he is our daddy. Angigitutiga atia weru-ini, Baba angitiga mwana wake atia weru-ini, Baba angigitutiga atia moko-ini ma thu, ndangitutiga. He is our own defense, our righteousness. Ndari handu angitutiga, Ngai ndangitutiganiria. Rucini rwa umuthi ni kuri no mo gutura kugiteire, ni kuri no mo gutura gwitite mwana wake, ndari ndi agagutiga, ona ti tondu wa kwagirira gwaku, no ni tondu wa wega wake. Rucini rwa umuthi itikira tu mwathani agutongorie na agutware thiini wa ritwa ria Jesu. Hallelujah.
Ngakugeithia na njira ya mwanya muno muthikiriria wa Kameme Kayuka muingi kuria guothe urathikiriria ceceni ino yaku ya kimerera. Niria kinya ihinda na ithana muthenya uria Ngai atuhete. This is the day that the Lord has made, that we may be glad and rejoice in it. Ati Ngai ni atuhete muthenya nigetha tuke tumwambararie na tuke tumuinire, tuke tumugoce ni tondu Ngai witu ni muhokeku. Na thiini wa kiugo kia Ngai thiini wa Thaburi ni gwenda tukorwo tukirora thiini wa Thaburi 32 na igiri. Thiini wa Thaburi 32 kiugo kingi kirauga atiriri, kurathimwo ri ni mundu uria woheirwo mahitia make, o uria urekeirwo mehia make. O ni Daudi urandika Thaburi ino ya 32. Daudi ni tuya ri muthamaki wa Israeli, na Daudi okorwo kwi mundu watwaranire na Ngai na akimuhotanira na akionania hinya wake ni Daudi. Okorwo kwi mundu wari murathime ki besha, ki muhuko, ki wisdom, ki hinya, ki uhotani ni mundu gwitwo Daudi. Daudi ari celebrity. Daudi ni oikaine thi yothe. Daudi ari na hinya. Daudi ari mundu wathiaga mbara akoraga andu 100,000. Daudi ni ucio oragire Goliath. Ari mundu wari mutiiku muno. Daudi ni vetumia mathia makinaga ati Saulu oragite andu 10,000, no Daudi oragite 100,000. Uyu ni Daudi uria turari iguru riake. Daudi uria watwaranire na Mwathani, uria wahotire thu. Daudi uria watwarire agitongoria Israeli ikihotana, mundu wari na igweta, mundu wari na indo nyingi, mundu wari na atumia aingi na ciana nyingi. No agikinya andu akiuga atiriri, kurathimwo ti mundu uria uratwarithia V8, kurathimwo ti mundu uria uraikara runda, kurathimwo ti mundu uria muthomu muno ateretwo doctor, kurathimwo ti mundu uria wina ciana nyingi muno, ona kurathimwo ti mundu uria wina atumia aingi kana mundu wina muthuri, kurathimwo ti mundu uria uthiete ruraya kana mundu uria umuthomu muno. No Daudi arauga atiriri, ona na indo icio ciothe ri, ona no tongo ucio wothe ri, arauga kurathimwo ni mundu uria wothe woheirwo mahitia make. Muru na mwari wa ithe witu, kurathimwo rucini rwa muthi ni ati mehia maitu ni tuoheirwo ni Ngai. Kurathimwo ni ithuĩ thakame ya Jesu itheretie na igathambia na igatutua ciana cia uthamaki. Twari akura, twari akuriganira, twari agutonyerera, twari under the curse, twari rungu rwa kirumi, no ni tondu wa wira uria Jesu arutire mutharaba-ini. Kurathimwo ni nie thakame ya Jesu yoheire mehia. Kurathimwo ni nie thakame ya Jesu itheretie mehia. Oh, hallelujah. Kurathimwo ni mundu uria Mwathani atangitua mwihia no uria utahenanagia. Oh, hallelujah. Kiugo kia Ngai kirauga kurathimwo ni ucio utaragia maheni. We maybe no gukorwo wiciragia kurathimwo ni utonga, na no gukorwo turaga wetereire kirathimo kia Ngai na njira ya mbia kana akaunti yaku ikorwo na mabeca maingi muno. No ndenda gukumenyithia rucini rwa umuthi ni kuri na undu Jesu erire arutwo ake hindi iria mamureheire riboti makimwira atiriri, oh my, tuma crusade, tuma door to door evangelism, na merimu ni atwathikira, ona maroho ni matwathikira, ona ni twakora mundu muraru twamuhoera na twakoma ngoma icio na ciathie, net magiuka makenete muno, magiuka maruhitie muno ni tondu wa ngoma na maroho moru kumathikira, magiuka makunguire makira Mwathani wa Mwathani ati nginya daimono turacira ciume cikauma, turaciatha cithie ikenegenaga na igathie. No Jesu akimarora akimera atiriri, mutigakene ati tondu daimono ni ciathika, mutigakene ni tondu wa ciama na muriru, mutigakene ati tondu andu ni mahona mwamahoera, mutikegathe na mutigakene ati tondu ni muona andu mamumite thutha, ndugakene na ndukegathe ati tondu ni urona andu aingi muno makumite thutha. No indi ndirenda mukene ni tondu wa riri maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo. 10,000 years and then forevermore. Come on, sing it again on that day. And on that day. Ati maritwa makwa ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo. Mutigakene ati tondu daimono ni ciathika, no mukene ati tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo. Oh, hallelujah. Okorwo kwina undu ngituma uthie
gwitite muthenya wa muthe kiugo kia Ngai kirauga atiriri mundu ndakegathe ni tondu wa utongoria naguo. Kiu ni kiugo kia Ngai. Mundu ndakegathe ni tondu wa utonga, mundu ndakegathe ni tondu wa migunda iria nayo, mundu ndakegathe ni tondu wa ciana iria nacio. Daudi ni amenyire hitho iyo. Mundu ndakegathe ni tondu wa githomo kiria winakio. Tiga mwitio muru wa ithe witu, ndugetie. Tiga kwiyambararia ati tondu ni urona aria angi marathi maguru urathie na ngari. Tiga kwiyambararia tondu ni urona aria angi maraikara Islam, we uraikara Runda. Tiga kwiyambararia tondu we ni urona ni uthomete na aria angi matiahotire. Kiugo kia Ngai kirauga ndukegathe ni maundu macio mothe, no mundu ugwitia. Kwina mundu umwe tu Ngai ahete rutha rwa gwitia, mundu umwe tu ona Ngai athuire mwitio, no kwina mundu umwe ahetwo rutha ni Ngai wa gwitia. Mundu ucio no ni mundu uria umiranitie ngoro na Ngai. Rucini rwa muthe ni uraigua ta umiranitie ngoro na Ngai, ni uraigua ta mithire yaku iratwarana na Mwathani, ni uraigua ta unyitanĩire na Ngai, ni uraigua ta mwĩ rũgendo rumwe na Jehova, ni uraigua ta mũratwarana na Baba. Ni kuri na undu umwe muthini wa muturire witu, gutire mundu hiyo utari muciari wake. Gwi kindu gitagwo relationship. We na baba wanyu ri, you are related tondu ni mwana waku ni wo guciarite. We na mami wanyu ri, you are related ni tondu mwi thakame mwe ni we guciarite. No ni hari na ikinya ringi urabatara kuoya ria kindu gitagwo fellowship, ngwataniro. Ni ugiaga na ngwataniro na Ngai, ni umiranitie ngoro yaku na baba wanyu, ni mwaragia na baba wanyu, ni muciraga, ni umuhete gitio ta baba wanyu. Oh hallelujah. Ni mwaragia cia baba wanyu, ni mukoragwo na ngwataniro na baba wanyu. Ucinirwo muthi Ngai aroturirikana tuli aherutha rwa gwitia ni Ngai under one condition, angikorwo ni tugwitikira kumirania ngoro nake. A very good morning. Goku nigwa kamemeka ukamwe igi muthenya uyu wa Friday tugithi kuinikiriria kiumia mweri na 10 December mweri wa 2021 ni thaa 11 tigaritie dakika 20. Karibu sana thini wa tafariri ino ya kuigagura kiroho. Nie njitagwo ndungata ya Ngai PK Kamau wa Kariteina ndi haha ni tondu wa tha cia Ngai, ti tondu wa gukorwo ndi mwagiriru muno, na ti tondu ona ni uyo nawe nduri mwega, no ni Ngai utumite tukorwo twi muo rucini rwa muthi. Ngai kuhuthira na gukorwo ndi ha rucini ruru ni ndiraigwa kunyiha muno makiria ni tondu ndiramenya ni Ngai uthurite gatagati ka aigi, na nigetha andue mugambo thini wa ruciaro ruru, nigetha jarie na njuge horo wa Ngai, nigetha njambararie bendera ya Mwathani thini wa ritwa ria Jesu. Koguo ndakunyita ugeni araniria nanie kugirira 20014 nino namba ya SMS, na kuria thini wa Facebook ya PK Karitei Original. No like page yo PK Karitei Original, ucoke ume like, utige comment. No like page ya Kameme FM Official, ucoke utige ndumiriri yaku. Na twi live thini wa Facebook ya Kameme FM Official, koguo no korwo giturumirira no gituona guku thini wa studio, na ningetikia ati Ngai ni eguthie na mbere gukwariria. Ngai arokihuthira rucini rwa umuthi nigetha ndikarie ciugo ciakwa nie, no indi njarie ciugo cia Ngai, njarie ciugo cia Mwathani. Koguo rucini rwa umuthi ni njui ni kuri na kiugo Ngai arenda gikinyire mundu, ni kuri na kiugo Ngai arenda gikinyire mundu uratuthikiriria rucini rwa umuthi. Na koguo kire wagirwo ni gwika tu no gutega gutu gwaku na gukorwo sensitive to the Spirit of God, tondu Ngai ni araria rucini rwa umuthi. A very good morning. Goku ni gwa Kameme kayu kamuingi thaa 10 riu cihitukitie na ndagika 41 na Ngai ni muturuiriri ni woturwagirira mbara ciothe. Ndurabatara kwiruirira, ndurabatara guthii na kuu ukihuranagirira, no indi rugama wega na Ngai ni egukuruirira. Ni muturuiriri ni baba witu, na nikio tutarigua ni tondu gutire ithe wa mwana ungirekereria mwana hurwo ni thu kana ihi kana ni jirani kana ni andu na kuunja. No ndirona baba mwega uria utengeraga nja guthi kurora mwana wake niki kiratuma akayururuke. Baba mwega atengeraga nja agathie kurora niki kiratuma mwana wake akae. Na baba witu ndugeciria angikorwo ithu turi andu aguku thi niguo ndirakuria muthenya wa ira, na ni tuwi kuhe ciana citu iheo njega, na ni tuwi kurera ciana citu wega na gucienda kwanja na gucitunia atu baba na atu mamu
uria tuciendete na uria tutendaga mone thina agikorwo ithuĩ nĩtũĩ kwenda ciana citũ ũguo na nĩguo Bible iratwĩta tũrĩ aganu-rĩ, how much more baba witũ wa matu-inĩ imagine Bible irauga atĩrĩrĩ atĩ ithuĩ tũhana kĩũma kĩa Ngai kĩa ritho, kiuma kia ritho kĩngĩingĩrwo nĩ kahuti kana kaũndũ kanini ritho no nginya rĩrarake, na koguo wewe kiuma kia ritho rĩa Ngai, na koguo tiga gũkorwo wĩna guoya kana ũkĩmaka na ndũgatiriti Ngai tarĩ baba wa neighbor kana baba ũtaramenya kana baba wanyu. He is your father, nĩ baba witũ na aratwĩta ciana ciake. Actually tũhetwo ũhoti kugerera thakame ya Jesu wa gwĩtwo ciana cia Ngai. Karibu sana na ngacokia ngatho mũno nĩ tondũ wa we wa kenyitanĩra naniĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno. Nĩ thaa 11 tigarĩtie ndagĩka 11 na no gwĩthagathaga tũrĩ thagathaga nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai, na ngona ndungata ya Ngai nĩ kinyĩte thĩinĩ wa studio. Nyambe ngũgeithie ndungata ya Ngai. Good morning. Good morning. Theka muno. Amen, amen. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Hallelujah. Yes. Nĩ kĩrathimo kĩnene mũno kwanja kĩa mbura. Gũkũ Nyairobi mbura nĩ nene mũno. Ndauma nyũmba nayo. Na nĩ nene nĩ mbura nene biũ. No nginya wĩrutere. Nĩguo kwanja thaa icio tũrokĩra rĩ. Nĩcio mwĩrĩ wendaga kũhurũka. Ni no nginya tũtungate ũhoro ũyũ. Nĩguo ma. Na twĩre andũ kwĩna kĩĩrĩgĩrĩro. Nĩ ma. Kwĩna kĩĩrĩgĩrĩro. Very true. And it is not in vain. Tawe nĩ njũroka gũkenda. Niĩ njũkĩraga hau 8:30. Na nĩ ũrathimaga andũ aingĩ. Karitei rĩu nĩ ũyũ mũno. Ona tigata kũmenyeka. Ona ndorie wathi gwa Karitei. Nĩ ũtuĩkĩte kĩrathimo kũrĩ andũ aingĩ. Nĩguo. Yes. Niĩ ndĩrĩ kĩndũ kĩa wĩra na nĩ Ngai wonete nĩ wega ngorwo ndĩ haha ihinda rĩrĩ. Amen. Na karibu sana. Asante sana. Na last time nĩ wokire no gĩtũrathima na njĩra ya magegania mũno. Nĩ tũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũroka haha, you are the father. Nĩ Ngai mwega. Ngwĩciria hena mũhunjia ũngĩ. Ngwĩciria hunjia rĩothe manakinya haha ithuothe twĩ ciana ciaku. Mwathani ahete wega wake. Nĩguo. Ona ndĩ ona hinya. I'm a senior citizen. Yes. Na Jesu nĩ anjĩkĩte wega. Nĩguo. Nĩ wakũheo gĩtĩo. Nĩma. Mĩaka ĩyo rĩ, rĩu nĩ wamenya ndungatĩte mĩaka 48. Gũtungata. Gũtungata. 48 years. I've been in the ministry. Unjagi ũhoro mwega. Oh yes. Na Jesu akahe wega wake. Nĩguo. Na nĩkĩo mũthĩ ndĩrenda twarie ũhoro wa the grace of God. Ũtugi wa Ngai. Ũhoro wa ũtugi wa Ngai kana wega wa Ngai. Na tondũ we are what we are. Nĩ ũndũ wa hinya witũ. Nĩguo ma. Nĩ ũndũ wa wega wa Ngai. Na andũ aingĩ ũrona mena mathĩna maingĩ. Na mena mĩrimũ mĩingĩ ya kũhanyũka thakame kana ya stress kana maũndũ maingĩ. Nĩ tondũ wa gũkuania mĩrigo. Makarega kũiganwo nĩ wega wa Ngai. Na nĩkĩo ndoka rũcinĩ rwa ũmũthĩ njĩre mũthikĩrĩria wakwa harĩa hothe ũrĩ, we wĩ nyũmba, we ũrakama tũnda ici nĩ cia gũkama, we ũrathiĩ marigiti wĩ matatũ-inĩ, kameme kaigua ũguo nĩ andũ aingĩ mũno. Nĩ ndĩ mũtumia wĩ nyũmba gwitũ na thaa 11 akoragwo ahingũrĩre karendio agĩthikĩrĩria Karitei ũrĩa aroiga. Kameme gaka nĩ karathi kũndũ kũingĩ, na nĩkĩo nĩ ngwĩra mũthikĩrĩria wakwa harĩa hothe ũrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ngwenda gũgwĩkĩra hinya ngĩaria ũhoro wa wega wa Ngai. The grace of God. Karitei wega wa Ngai nĩ wa magegania mũno. Tondũ wega wa Ngai rĩ nĩ hinya ũrĩa Ngai atũheaga na kũu thĩinĩ. Ti hinya witũ. Aca nĩ hinya ũrĩa we umaga kwĩ Ngai. Ona rĩrĩa twaremwo agatwarahũra. Rĩrĩa twakinya mũico witũ agatwĩra kwĩna kĩĩrĩgĩrĩro nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai. Na rĩu nĩ ngwenda twĩcirie mũno ũhoro wa wega wa Ngai. The grace of God. The grace of God. Nĩ wega mũndũ kũmenya atĩrĩrĩ Bishop atĩ nginya kwarahũka gũkũ twarahũka rũcinĩ nĩ wega wa Ngai. Nĩ wega wa Ngai. It has nothing to do with my strength. Andũ aingĩ meciragia atĩrĩrĩ nĩ ndĩrahoire mũno, nĩ ndĩrekire o mũno. Aca wega wa Ngai ka nĩ hoe ka ndihoe. I need that grace. That is it. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana rĩ, kwandĩka Johana 1:17 rĩ, ĩtwĩraga atĩrĩrĩ watho wokire na Musa, no wega na ũtugi ciokire na Jesu Kristo. Hallelujah. Na rĩu rĩ Musa rĩ, ũngĩthoma mũtũrĩre wa Musa rĩ, Musa nĩ ageririe mũno agĩtongoria andũ a Ngai na hinya wake. Andũ acio makĩmũthĩnia akĩgĩa na mathĩna maingĩ. Mũndũ ũcio nĩ akinyire handũ akĩremwo. Ndienda kwĩra mũthikĩrĩria wakwa watho ndũhotithagia mũndũ wa Ngai gwĩka maũndũ. Aca watho tũkinyagia handũ tũkaremwo. No wega wa Ngai, the grace of God, hinya ũcio Ngai atũheaga. Ndirĩ kĩndũ kĩega na ndirĩ kĩndũ ndutĩte, nĩ wega wa Ngai. Na Jesu rĩ
okire na wega tondu Musa ni aremirwo umenya ginya Musa kuhonoka ni tondu wa kuigurwo tha niguo riria hahinde mwe erirwo arie higa handu ha kuria arie higa akirigutha kirakara thina wa Musa ukiuma hau akirwo nawe kuwiraga andu ni uthiaga ndugakinya Bible tunaga riria ari kirima-ini ri nigetha akue ri ni agucanagirio ahonokirio ni tondu wa tha cia Ngai tuge atiriri na nikio Jesu okire na nikio ndende kau ni njikagira hinya muno kwira muthikiria wako hari ari ethomere Johana muhari wa 17 Johana 17 yugaga atiriri watho wokire na Musa no wega wa Ngai na uma grace and truth ciokire na Jesu ciokire na mwathani na riu ri tungihoka wega ucio karite turoke wega ucio ona riria twaremwo wega ucio ni ututeithagia thiini wa ibuku ria Akorinitho wa keri mwari wa 12 na hau ni nguthoma thoma hau ni ndenda guthoma riri uhoro wa mundu wetagwo Paulo Paulo ri ari mutumwo one of the senior apostles niguo no kioka gituraga atiriri ni aheirwo uhako anointing inene muno tondu Paulo is one of the most anointed apostles na matiere na Jesu by the way no shoka dikiria atiriri Paulo ri ndonire Jesu na mwiri Paulo ni Jesu na kuguririo Bible turaga atiriri Jesu akiguuririo riria Paulo athia kunyarira andu a Ngai enjira-ini ya Dameski akiguuririo mwathani riria aguririo mwathani ri ni tondu wa uhako ucio ri mwathani akiona ino njamba ni gukwe ni mwitio na reke ngwire karitei mwitio ni uninite andu aingi niguo ekwigua na kuona tari we ukariganirwo atiriri uria uri na kiria wina kio na muoyo ucio wina guo na heothia wina guo it has nothing to do with your strength uhoti uria wothe wina guo muthi ni wega wa Ngai na nikio ndirera muthikiria wakwa umuthi tuone uria tuhana tutikona tari hinya witu kana kio gitu tuone wega wa Ngai ni hindi ya kuona wega wa Ngai na nikio riri nigetha mundu ndakanete ri necirie ciama icio aringaga andu aria ahonagia maundu maria ekaga anointing iria enayo hinya uria enaguo it has nothing to do with him na nikio ndira even my co-pastors and preachers kuria gothe mari iheo icio hetwo cia Roho Mutheru uguo wikaga ni undu wa Ngai maundu macio reka ona maundu ma Ngai akohotithitie gwika ona uko wina kanitha munene kana wina maundu manene njukite gukwira umuthi it has nothing to do with your strength ni Ngai ukuhete wega wake indo icio ti ciaku na twimenyerere tutika abuse kana tuthukangie kana tuire kana tuhuthire uru wega wa Ngai ni wega wa Ngai na riu ri mundu ugwitwo Paulo ni ageire na thina no thina uyu ri kwanja wira gwatiriri reke thome muthikiria wakwa thiini wa ibuku ria Akorinitho wa keri 12 na thome mwari wa 7 na riri tondu wa uria maundu macio ndaguuriirio mari manene mari manene uri niguo ndikae gwitugiria ni undu wamo gukira kwagira ndareheirwo undu uhana ta muigua munene uthece mwiri wakwa uikarage uri murekio wa shaitani atukurage nigetha ndikae gwitugiria gukira kwagira is it clear mwathani niwe waheire mundu uyu muigua na muigua uyu woka na gitumi na gitumi ni riri ni tondu wa uhako the anointing uria yari na Paulo tondu ndikuona mutumwo wekire maundu manene mabuku maya mothe tuthomaga mundu gwitwo Karitei all these scriptures epistles ciandikirwo ni mutumwo gwitwo Paulo na umenye mundu uyu ri ni kuguriria aguririo ni tondu wa wega uria ndahirwo ni Ngai akiguuriria mwathani akiguuririo ki mwathani riu ni tondu wa uguurio cio ri akoiga atiriri ni ndaheirwo muigua nigetha utheca thecage nigetha riri ria ndatua gwitugiria
muigua gatheca muigua gakuririkania wewe ukandirikania Nĩ tha cia Ngai. ũguo-rĩ tiwe Nĩ tha na cia ti hinya Ngai. waku na ti kũhoya mũno Ĩ. tondũ kũrĩa andũ mathiĩ ta rĩu nĩ ndathikĩrĩria andũ nĩ thikagĩrĩria andũ makĩruta mawĩra Ĩ. ũkonora mũndũ aroiga niĩ ndĩrahoire thikũ bote Ĩ. ndĩrahoire thikũ igana Yes. ndĩrekire ũũ ona ũngĩhoya mũno Ĩ. Bible ĩratwĩra atĩrĩrĩ mũndũ ahoire maita matatũ na ũhoro wa ũndũ ũcio-rĩ nĩ ndahoire Mwathani mahinda matatũ nĩgetha anjehererie no ũrĩa anjĩrire nĩ atĩrĩrĩ wega wakwa nĩ ũkũiganĩte nĩ gũkorwo ũhoti wakwa ũiganagĩra harĩa harĩ ũhinyaru my grace is sufficient yes wega wakwa nĩ ũkũiganĩte na nĩ ũiganagĩra harĩa hena ũhinyaru ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ona rĩrĩa wĩna ũhinyaru weakness rĩrĩa wĩna weakness rĩrĩa wĩna ruo rĩrĩa wĩna mathĩna rĩrĩa waremwo wega wakwa nĩ ũkũiganĩte ona rĩrĩa wĩna hinya ona rĩrĩa wĩna ũtonga ona rĩrĩa ũrĩa wothe ũrĩ it has nothing to do with you Mwathani aratwĩra tũhoke wega wake na nĩkĩo mũndũ ũgwĩtwo Paulo arauga atĩrĩrĩ mũigua ũyũ nĩ wekĩrirwo ũthecathecage na ũngĩrora karita-inĩ kengwĩre gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũigua wake na mũigua no ũkorwo wĩna maũndũ maingĩ tondũ mũigua ũcio-rĩ angĩ monaga nĩ Paulo akũmire mũigua ũyũ maita matatũ na ndweheririo agĩkũma nĩ twendete gũkũma ona tũtiendaga kũmenya atĩrĩrĩ nĩ Ngai kana nĩ wega wa Ngai kana nĩ Saitani rĩu ithuĩ twambagĩrio mahoya ma gũkũma na kũruma na gwĩka tũgagĩkũma rita rĩmwe tũgatũra tũkũmaga no gũtirĩ ũndũ wĩkĩkaga na tũtiramenya atĩrĩrĩ kaũndũ kau hihi Mwathani atwete-rĩ nĩ gagũtũiga wega-inĩ wake ngwenda kwĩra mũthikĩrĩria wakwa atĩrĩrĩ rekei twĩtĩkĩre kũiganwo nĩ wega wa Ngai na tũtegũkwatĩti ũndũ wa hinya witũ na we ũkuĩte mĩrigo na we ũthĩnĩkĩte na we ũkinyĩte mũico waku ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ wega wa Ngai reke ũkũigane harĩa hena wega wa Ngai hena kĩhurũko harĩa hena wega wa Ngai hena thayũ na nĩkĩo mũndũ wa Ngai arauga atĩrĩrĩ nĩ ndaheirwo wega wa Ngai naguo wega ũcio-rĩ nĩguo ũtũmĩte nginya hau ndĩ rĩu nani nĩngwĩra mũthikĩrĩria wakwa ndiũĩ nĩ mũigua ũrĩkũ ũragũthĩnia ndiũĩ nĩ thĩna ũrĩkũ wĩnaguo rũciinĩ rwa ũmũthĩ ĩtĩkĩra wega wa Ngai the grace of God karita-inĩ wa ibuku o rĩa Korinitho-rĩ 15-rĩ he rĩandĩko Paulo arauga atĩrĩrĩ 15 first Korintho wa mbere 15 na mũhari wa 10 mũtũmwo Paulo arauga atĩrĩrĩ nĩ nyendete maandĩko maya mũno aroiga mũhari wa 10 akoiga no rĩrĩ wega wa Ngai nĩguo ũtũmĩte nduĩke ũguo ndari wega wa Ngai the grace of God has made me to be what I am ũguo ndĩ ta mũtũmwo ona maũndũ marĩa mothe ndĩreka ona kũrĩa guothe thiĩte ngonaga andũ makĩhonoka na ngonaga cionje igĩtwara na ngonaga Mwathani akaringa ciama nene ti ũndũ wa hinya wakwa aca mũndũ wa Ngai aroiga atĩrĩrĩ no rĩrĩ wega wa Ngai nĩguo ũtũmĩte nduĩke ũguo ndari nĩ ndĩrenda kwĩra mũthikĩrĩria wakwa na nĩ ndĩraigua kiugo gĩkĩ ũmũthĩ-rĩ nĩ kĩrorota mũno andũ arĩa marona success harĩ hinya wao na niĩ ndĩrona andũ aingĩ-rĩ nĩ magwĩte kĩgerio na nĩ kĩrona andũ mathiĩ ũkona mũndũ ũcio atũraga egiginyanaga na ikaraga revo ho tondũ rĩu arona tarĩ hinya wake no Ngai nĩatũkinyagia handũ akenda gũtuonia it is not me na hau nĩho ngwenda mũthikĩrĩria wakwa ataũkwo it has nothing to do with my strength ti hinya wakwa karitĩ nĩ grace ya Ngai ona niĩ kuma kamuru njoke haha it is the grace of God nĩ kũrĩ andũ moimire na matinakinya ta rĩu na ndakora ngari hũranĩte na haha nĩ ũraigua maũndũ marĩa mekuo ũmũthĩ kwĩna kĩũndũ gĩkĩ kwĩna rekei tũmenye atĩrĩrĩ gũkorwo muoyo ũmũthĩ it has nothing to do with me it is the grace of God na nĩ ndĩrenda mũthikĩrĩria wakwa wega ũyũ tũtikaũhũthĩre ũru wega let's not abuse the grace tũmenye atĩrĩrĩ ũhotani witũ ona kũgĩa na mĩhũmũ ũmũthĩ ona gũkorwo ndĩna hinya ũmũthĩ ona gũkorwo ngĩaria ũmũthĩ ona gũkorwo ngĩra mũtumia ũcio ũkuĩte ngoro
cio na muthuri ucio uhateketwo ni maundu rekei tumenye ti hinya witu. It is the grace of God. Amen. Hena wega wa Ngai karitei hena kihuruko na nikio ndiraria ciugo ici ndina thayo na ndina hinya na ndina umireru tondu ni nyonete hinya wa wega wa Ngai. Amen. Na kenda ndina umuthiri I am over 60 ndina kuria riu ndorete 74 no riri muraithe witu ni ndiraigua Ngai ni ahete wega wake na ni ndiretikia ni akundwara twana hau mbere ti undu wa hinya wakwa kana undu njikite aca no kuiguirwo tha ni Ngai na ndenda mundu ucio unyaririkite amenya atiriri Ngai no amuiguire tha rucini rwa muthi Ngai no agarure maundu macio maritu Ngai no agarure reke ngwire no korwo hi ona mathina macio matiguthira no Ngai ni agukuhe wega wake atigatagati-ini kawe ka mathina macio ri ukorwo ri ona hinya tondu na Paulo ri ni athaithire Ngai maita matatu na maita macio ri tutiwe duration yo igana ati no kone in 20 years hingaga athiaga mutitu athiaga irima-ini akihoya no Ngai akimwira murio wakwa it is not about you. Na weke atiriri muigue undu uguthie aca muigue ni uguikara hau waikara wega-ini waikara ke wega-ini nduriguaga ruo waikara wega-ini uguo ni kuga atiriri no ngorwo ndina kiundu kinene kirathinia no ndaikara wega-ini ona ni muri rigagwo ndira survive ate ona muri onanagia mundu how does this man survive? It is not about me. Nigu ndenda kwira muthikiria wakwa umuthi success ira twinayo kana uria twinaguo rekei tumenye it is by grace ni wega wa Ngai wega ucio reke ngwire wega ucio wanjihura ri ona mahinda ma ndina kieha ndionagwo ndiona gikeno ona mahinda ma ndina mathina ndionagwo ndio murathime ona mahinda ma nginyite muico wakwa ndionagwo ndio murathime kana ndi mbeca kandire ndionagwo ndio murathime kana ni ndiragarara hatikaine ndionagwo ndio murathime ni tondu tini ndiratura ni mwathani uratura thiini wakwa na ni tondu wa wega wake. Amen. Ndira tobe turuge itha tuigire thiini wa itha etagwo Bishop Gashengo kuma kuria ngwataniro ya kanitha wa Harvest Christian Church mwena wa umoja tu ini na turari horo wa the grace of God utugi wa Ngai na utugi wa Ngai niguo tukinyitie rucini rwa umuthi muthikiriria wa Kameme kau ka muingi ni thaa 11 na dakika 5 guku ni gwa Kameme tabarira-ini ya kwigagura kiroho ni njitagwo PK kama wa Karitei ina manama muigua ndukagirie wambararie Jehova Ngai rucini rwa umuthi Paulo erire mwathani njehereria muigua uyu Bible irauga amwirire maita matatu no Ngai akimwira o muigua ndiraweheria kiria ngwika ri reke muigua wikare hau nigetha utumage utige mwitio tondu kwi kiwango Ngai angigukinyia kuri utonga Ngai angikuhe kuigweta Ngai angikuhe kuigurio Ngai angikuhe nginya ukinya handu wambiririe kuigua wambiririe gwitia wanjiririe kuona ta wi wa mwanya gukira andu aria angi tika mwitio riu nikio Ngai arehire muigua nigetha ukahuhura ugakuhuhuraga na Ngai witu ni mwehokeku muno ndenda gukorwo ngiamba gutambura jeshi kuria thiini wa Facebook guku ni gwa Kameme kau ka muingi tabarira-ini ya kwigagura kiroho ni njitagwo PK kama wa Karitei na muthenya wa ira ndenda gucokia ngatho ni tondu wa andu aria othe marerutire na turacemania kuria kanitha-ini wa House of Hope kuria mwena wa Kayole kwa mutigaire Bishop Godfrey Migwe na ni turari na ihinda riega muno kuria kwambiriria kindu thaa 5 nginya hwaini tukirira hamwe na family iyo na kanitha ucio ni tondu ti undu muhuthu na ni ndenda gucokia ngatho ni tondu wa we wothe ukoretwo ukirugama na family ino na Bishop agakorwo akihurukio muthenya wa rucio kuria mwena wa Mathioya kuria Kamacharia Kamune na ni njui ati no tukiyumiria nigetha tumuhe send off ta general ni tondu ni mujeshi Pastor Ben araugire muthenya wa ira tondu ni urahunjagia ati muthigari mujeshi ona ngiuraga ona ngi commit suicide ndangithikwo ni kanjo
That was very good. Ati mujeshi ona angikorwo uragite hiti atia ndangithikwo ni kanjo ni mujeshi no nginya thikwo ni jeshi ringi na kugu pole ni sana no turathi na mbere kuruta ndomereri ya macakaya na njokie ngatho kuria tungatirio thele mari yumeririe kuka kuria House of Hope mwana wa Kayole na especially nyabe njokirie ngatho Bishop Margaret Wanjiro ni tondu wa gwitikira guka kuhoera family yo. Thank you so very much. Na njokirie ngatho our mom Evangelist Lucy Wangũnjiri ni tondu wa guka kumereria family yo. That was powerful. Thank you so very much. Ni tondu hindi ria andu mena uritu tocio ni mabataraga andu kuona ona mundu tu guka kumomereria. It is very important. Murogweto Njoroge Kaimenyi mechanic kuma kuria Thika. How are you and a very good morning. Murogweto Wanjiru Catherine arauga hallelujah. Na ndenda gucokia ngatho muno ni tondu wa urathi na mbere gutwandikira ndomereri yaku na twina mundu witagwo Bishop Pepito. Bishop Pepito akoragwo kure mwena wa Nandi Hills na muthenya umwe nali tuhunjirio no korwo ali tuhunjirie na Githwairi no he has the word na ni joy Ngai no ali tu he muthenya Joy Sex Mix. Hey we uyu arauga county 006 ona litolo ni ale maguthomeka yana maguthomeka fiu ni ale maguthomeka fiu riu ndi alema na ndenda gukorwo ngitha ndomereri uria ciraingira. Grace Kariuki arauga thank you Jesus for another day. Asante sana ni tondu wa gukira. Good morning present and live from the USA. Etego githaiga wa Gacau. Thank you so much. Arauga I am because of the grace of God. Musila Zipi arauga praise God PK. You have been a blessing to me. May the hand of the Almighty God be upon you. Amen. Milka Mushugi arauga atiriri. Morning PK. Ndigoko ndaguriti manyata ndiracokeria Ngai ngatho na ndirabatara mwathani. Jacinta Warutere otaguo mena tabi Peter. Mundu gwitwo Mwagi wa Sofia arauga ndikangemi mena wainaina wa Gikambura kauga ndi thiini. Oh, my bishop is in the house. Kuma kuria Hope of Life Family Church mwena wa Githurai gia 45. Ndugate ya Ngai Bishop Pipi Gure na aratwa mukire mwe kumwe kundu gwitagwo Arizona mwena wa United States of America. Bishop Bwana Yesu asifiwe. Na nijue no tukugia na ihinda Bishop no egutwariria no korono kiumia turorete on one kuma kuria Arizona USA. Na ugetherie ndugate ya Ngai Pastor Kamau akoragwo ku Anastasia Jegarauga atiriri grace is sufficient. John Jiraine na akia kauga atiriri ndi thiini wa ngari ya 4NT na driver ni bwana John Kajonte. Thank you Kajonte ni tondu wa gwikirira andu kameme. Joy Kimani arauga nima tutari na Ngai no wira watu. Hallelujah. Ngai witu ni mwihoke kuna ndirona hitukitie dakika 15. Bishop Gashengo. Yes my friend. Kuma kuria gwataniro ya Harvesters no nginya nyandike handu Harvesters ni magetha magetha Harvesters wira witu ni kugetha na niguo tondu Ngai arauga ati magetha ni maingi ona tukiambiriria kanitha ucio 1989 yes Ngai atuheire riandiko ati magetha ni maingi no aruti wira ni anini yes hoyai mwathani wa magetha atume aruti wira mugunda-ini wake. Very true. Riu na ni ugwitikia ati magetha ni maingi maniguo nikio ndirenda tuthi na mbere umuthi twaririe uhoro wa wega wa Ngai. Yes. This is one of the most powerful message ya wega wa Ngai. Niguo na andu magitikira wega wa Ngai karitei ni tukuona ciama cia Ngai. Yes. Miaka ĩrĩa yahitukite na hau ri ni tuonire wega wa Ngai. Yes. Ona tugika maundu manene Ngai agituhuthira the days of revival. Yes. Tondu gutiri mundu wacaragia kindu. Niguo Ithuĩ twendaga kuona mĩoyo ĩkĩhonoka. Twendaga kuona andu amendu-mainĩ magĩũka ũtheri-inĩ. Yes. Twehokete wega wa Ngai. Umenye karitĩ hara hena wega wa Ngai. Hena wĩtĩkio. Yes. Mundu wa wega wa Ngai atũraga nĩ gwĩtĩkia. Nĩma. Tondu wega wa Ngai rĩ ti hinya waku. Niguo. Nĩ hinya wa ũcio gwĩtĩte. Nĩ hinya wa mũhonokia. Yes. Na wona wetĩkĩra wega wa Ngai he makes things possible. Maundu mana matakihoteka ri makahoteka. Tondu weri ayuritwo ni wega githe ndokire na wega na uma twamwitikia ri agatwe wega wa Ngai. Koguo mundu wi wega wa Ngai ni mundu wa witikio. Yes. Grace and faith go together. Itigitigana ni cianyi no mwe. Koguo ri riria wina wega wa Ngai wina witikio. Na nikyo kwina mundu gwitwo Paulo ni tondu ni ari na wega muingi. Yes.
Ũngĩthoma thĩinĩ wa Korintho 1 Corinthians 3:10 yugaga atĩrĩrĩ na ũndũ wa wega ũrĩa ndakinyĩirio nĩ Ngai. Yes. Ta mwakithio ũrĩa mũũgĩ nĩ ndekĩrire mũthingi. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ ona mũthingi ũrĩa wekĩrirwo nĩ Paulo wa wega wa Ngai. Arauga it has nothing to do with me. Nĩ wega ũrĩa ndaheirwo. Mũthingi wa kanitha ũrĩa ndaigire. Ũhoro ũrĩa ndahunjirie. The gospel I brought has nothing to do with me. Nĩ wega ũrĩa ndekire atĩa. Kwa mũndũ nĩ arataũkwo kĩrĩa gĩothe areka. Ũhotani wothe enaguo na nĩguo ndĩrenda kwĩra mũthikĩrĩria wakwa. Ngai atũguũrĩrie ũhoro wa wega wake. It is not about talking. Nĩ mũtũũrĩre mũndũ atũũre nĩ ũndũ wa wega. Maũndũ marĩa mothe tũgwĩka tuone mũthingi wa wega wa Ngai. Reke wega wa Ngai ũkorwo nĩguo mũthingi wa mũtũũrĩre witũ. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Tito rĩ mũndũ ũgwĩtwo Paulo through Titus auga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa wega wa Ngai nĩ ũndũ wega wa Ngai nĩ wonekete ũrĩa ũheaga andũ othe ũhonokio. The grace of God has appeared to all men. No gĩkũngĩkũ sometimes nĩ kĩritũ no wega wa Ngai nĩ wonekete wega ũcio rĩ nĩguo tũrehagĩra ũhonokio. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ ndĩrenda kwĩra mũthikĩrĩria wakwa nginya ona kũhonoka gwitũ has nothing to do with our strength. Nĩ tha cia Mwathani. Ithuĩ tũtiarĩ andũ ega karitũ. Nĩ kĩndũ tũhetwo. Ona rĩu tũtirĩ andũ ega. Nĩtwangũhe burana ĩno ũthiĩ ũgĩtĩaga nayo na nĩ yakwa na nĩ ũrĩcokia na ingĩmĩenda no ndĩmĩgĩire. Ta rĩu atĩ wega rĩ it has been given to all persons. Nĩ ndĩrenda kwĩra mũthikĩrĩria wakwa wega ũyũ ti wa andũ amwe wega ũyũ nĩ wa andũ othe na nĩ ũguũrĩirio andũ othe. Nĩguo tũrathoma haha Tito 1 mweri wa 11 nĩ ũndũ wega wa Ngai nĩ wonekete ũrĩa ũreheire andũ othe ũhonokio. Twĩ hamwe na nĩguo ũtũmenyithagia kũregana na maũndũ mothe marĩa mataiguaine na ũhoro wa kwĩyamũrĩra Ngai. Ũguo nĩ kwa wega ũcio wa Ngai rĩ noguo ũrahe hinya wa gũikara kũraihu na mehia. Wega ũcio wa Ngai noguo ũrahe hinya wa gũtũũra ndĩ mũndũ mũthingu wa gũtũũra ndĩ mũndũ wendete Ngai. Tondũ ona ũhoro wa gũikara ũtekwĩhia rĩ ndingĩhota itarĩ na wega wa Ngai. Niĩ ndĩ kĩndũ gĩtarĩ hinya aca itarĩ na wega wa Ngai ndĩ mehia-inĩ rũciũ. Itarĩ na wega wa Ngai ndingĩhota kũrũgama. Ona ndũrĩ ũru ũtangĩka. Itarĩ na wega wa Ngai ndĩ mũhũni ta arĩa angĩ. Nĩkĩo nĩ ndĩrahoya mũthikĩrĩria wakwa harĩa ũrĩ ĩra Ngai akũguũrĩrie itaharĩa wega wa Ngai. No mũthĩ gwĩkĩke atĩrĩrĩ we ũraigua atĩ tarĩ hinya waku ũmenye ti hinya waku. It is just by the grace. Ndũkehũre gĩthũri. Kwĩhũra gĩthũri nĩ mehia mũraithe witũ. Tondũ ndĩrenda kwĩra mũthikĩrĩria wakwa atĩrĩrĩ hau ũkinyĩte ti atĩ nĩ mahoya. Hau ũkinye nĩ andũ aigana karitĩ marahoya na maũndũ matirekĩka mũno mahoya maingĩ. Kaĩ Paulo atehingire maita matatũ na akĩrwo wehinga ũyũ mũigo gũikara hau ndireheria. No rĩu rĩ kĩrĩa gĩgũtũũria muoyo nĩ wega wa Ngai. Naguo Bible yatwĩra atĩrĩrĩ nĩ ũguũrĩirie andũ othe. Ona mũndũ ũcio wĩciragia atĩrĩrĩ niĩ Ngai nĩ andiganĩirie niĩ ndirĩ mwene niĩ nĩ nginyĩte mũico wakwa. Reke ngwĩre karitĩ wega ũyũ nĩ ũkinyĩre mũndũ ũcio. Kũu ona acio me Rũraya kũrĩa guothe arĩ I am telling you it is by grace. No mũthĩ nĩ ngũhoya ũguũrio wa wega wa Ngai. The revelation of the grace of God ũkinyĩre mũndũ wothe nĩgetha andũ mamenye it is by grace. Ona gũtũũra muoyo nĩ wega wa Ngai. Ona maũndũ marĩa tũngĩka nĩ wega wa Ngai. Reke ngwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩruta watho. Na mũthenya ũhoro no tũtwarithie ihinda iraihu tondũ ũngĩrora rĩ ona makanitha-inĩ rĩ nĩ twarehire watho tũkĩheria wega wa Ngai handũ ha gwĩtĩkĩra andũ matũũrio nĩ wega wa Ngai. Wega wa Ngai nĩguo tũgarũraga. Ithuĩ nĩ tũgeragia kũgarũra andũ tũgekĩra mĩkakati kanitha-inĩ ndũkaneke ũũ rĩu mũndũ eka agatuĩrwo tũkeheria wega wa Ngai. No ndĩrenda kwĩra mũthikĩrĩria wakwa atĩrĩrĩ wega wa Ngai wĩna hinya wa kũngarũra. Rĩrĩa wega wa Ngai wanjĩrwo karitĩ-irĩ nĩmenyaga nĩguo twerwo atĩrĩrĩ nĩguo ũmenyithagia maũndũ marĩa moru na marĩa mega. Wega ũcio wa Ngai rĩrĩa waingĩha thĩinĩ wakwa rĩ nĩ ũndeithagia nditũũraga ndĩ mũthingu nĩ ũndũ wa pastor. Nwanyita nditũũraga ndĩ mũthingu nĩ ũndũ wa athuri a kanitha. Aca watho rĩ
mundu atuikaga mwehia anyitwo no wega wa Ngai mundu aturaga muthingu ona Karitei atari hakuhi uguo ni kuga atiriri ndihonokete ni undu wa mundu ndigutura ndi muthingu ni undu wa mundu ndiguikara nja na mehia kana ndi kuria Mombatha kana ndi Meru kuria guothe ndi onyiki tondu ona kuhonoka gwakwa ri it has nothing to do with the man ni Ngai kiuka Ngai kanjira ati thiini wa Roma Karitei he has demonstrated ni onanetie wendo wake na kona ona ria ndari mwehia ria ndari ki mwathani akigwira ndiari mwega gutiri mundu mwega wega ucio ni gwatukinyiire koguo na kuhonoka gwakwa ri ndihonokete ngenie mundu na ndihonokete ni undu wa mundu ona ndikwenda mundu aikare anjuthireirie nie ni ngwenda guikara wega-ini wa Ngai wega ucio ni ukundeithia ni ukuhe hinya wa guikara hau na mehia ni ukuhe hinya wa guikara ndi muthingu kwina andu kana gutari ndi Marira kana ndi Nyeri ndi Naikuru kana ndi Githumo ndikoni ndikororwo ni andu tondu ndituraga ndi muthingu ni undu wa andu na ndietigagira andu ni kiria kinduragio muthi ni wega wa Ngai uthingure ndi naguo na guoya wa Ngai thiini wakwa it has nothing to do with the man na nikodre rushini rwa umuthi ni gwenda roho wa watho uma thiini witu tondu roho wa watho uturehaga gututuira mundu akaigua ni mutuire condemnation mundu akaigua timwagiriru mundu akaigua atiri ni guilty no harena wega wa Ngai hatire guilty mundu wa wega wa Ngai Karitei onehia ni kwiriraga niguo no mundu wa watho ri ehia ni kwihithaga acio ni andu eri tofauti kuri andu maturaga mehagia mehithite no nyita no mundu wa wega wa Ngai ndehithaga angehia kiriekaga ni kwirira eriraga because grace brings repentance wega wa Ngai ureha gwika atia kwirira na mundu uracira na wega wa Ngai ona ngehia ni eriraga when the grace comes there is repentance uria wega wa Ngai waingiha noguo mundu wa Ngai atangiiga maundu ndungiiga ngoro-ini yaku kwaga kurekanira ndungikorwo wina uthu tondu uhirutwo ni wega wake ni urenda kwirira mundu wa wega wa Ngai enda kuiga ngoro yake njega mundu wa wega wa Ngai enda gutura muthingu tondu wega umanaga na Jesu na nikio ndira muthikiriria wakwa rekei tuka githima-ini kia wega wa Ngai tume watho-ini watho nduri hinya ni wageririo ni Musa ukirema miaka 40 weru-ini agithinanie na andu a Ngai onake kuhonoka ta uria njugire ahonokirio ni araika na wega wa Ngai ni kwenda kwira muthikiriria wakwa uma watho-ini utonye wega-ini wa Ngai ona inyua tungatiri rekei tutiga kuigira andu mawatho tutware kanitha wega-ini wa Ngai na niko Paulo araria atiriri Karitei ni undu wa wega uria ndakinyirio ni Ngai ta mwakithia wa nyumba uria mugi ni ndaigire njitikiria thome kiugo kiu thiini wa ibuku ria Akorinitho wa mbere 3 na muhari wa 9 ndenda kwaria tondu uhoro ni mwega Karitei na ni twitigagira muno kurehera andu wega wa Ngai tukona ta mekwihia magekirwo watho tukona atiriri ta mekwa guika maria thingu no reke ngwire mundu ucio no akorwo aikara muthingu ni undu wa gwitua kana ni undu wa andu kana hindi uramuona na reke ngwire undu umwe riria wetua uri mwihia undu ucio we thiini waku uhithagwo ri no wihia etagwo self righteousness no riria twarehe andu wega-ini wa Ngai Paulo arauga atiriri undu uria ndekire ri ni kwaga kugia na uthingu uria wakwa we mwene no ngitikira uthingu uria umanaga na witikio na wega wa Ngai riu ri kanitha ungireherwo wega wa Ngai tia kumaka hindi mone ndahunjirie kanitha-ini gwitu na ngihunjio ria Ngai ambiririe kunguriria uhoro wa wega wake nie ndari mundu wa watho andu no nginya mangiekire u mehumbage u nginya mehumbire na reke ngwire ni ukurehe nginya nguo icio ndaihu no marehia tondu ti nguo ngiragia andu mehie kireke ngiragia andu mehie ni wega wa Ngai riria andu maikara wega-ini kengwire Karitei wikire ndaihu kana wikire nguhi angikorwo wi mundu wa watho na wi mundu mwihia ugutura uri mwihia tondu reke ngwire twerwo atiriri wega ni uguuriirio andu othe na wega ucio niguo utuheaga hinya wa gutura turi athingu uguo ni kuga ndaikara wega-ini wa Ngai Ngai ni arehaga hinya wa gutoria mehia haleluya na riria ndahunjirie horo wega wa Ngai ri
andå makäambiria kuga rä u andå nä megwä ka ngämera rä u nä ndärenda everybody in the church ehoke wega wa Ngai na ngäambiria kå hunjia the grace na horo nä guo ndärenda kwaria må thä må thingi wa wega wa Ngai tweherie må thingi wa watho nä getha tå tiga gwä kä rä ra andå mawatho no nginya wä kage å no Musa amohereire nginya icå-ro-inä cia guo na nä maremirwo agä thiä å guo tare nyamu iria cia mburi ciohe cia maathani ciohereirwo kũrĩa no matiahotire wega nĩ waremirwo nĩkĩo Jesu okire no tugi no horo ũrĩa wa ma nĩ ndĩrenda kwĩra mũthikĩrĩria wakwa kwĩna kĩrathimo kĩnene gũtaũkwo nĩ wega wa Ngai Paulo akauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Korinitho wa mbere 3:10 niĩ rĩ tondũ wa wega ũrĩa ndakinyĩirio nĩ Ngai nĩ gwaka ndakire gĩtina ta ndĩ mwakithia wa nyũmba ũrĩa mũũgĩ na mũndũ ũngĩ agacoka agaka igũrũ rĩakĩo no rĩrĩ mũndũ wothe nĩ emenyagĩrĩre ũrĩa egwaka igũrũ rĩakĩo araria ũhoro wa wega wa Ngai tondũ wa wega wa Ngai ũrĩa ndakinyĩirio nĩ Mwathani wega wa Ngai nĩ ndakire gĩtina I laid the foundation the foundation of grace gĩtina kĩa wega wake ũguo nĩkuo kanitha nĩ ũrenda wakwo igũrũ rĩa wega wa Ngai wega ũcio tondũ wa Musa nĩ waremirwo na nĩkĩo mũthĩ tũtingĩaka kanitha igũrũ rĩa watho we cannot build the church on principles and legalism nĩ roho mũru ũcio waremire nginya hĩndĩ ya Musa nĩ waremire nĩ mageririe makĩremwo gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũhingia watho ũyũ nginya makandĩka ibuku rĩa gũcokerithia maathani nĩgetha macokerithio makĩremwo makĩigĩrwo majaji makĩremwo atirĩrĩ bũrũri makĩremwo maũndũ ma mothe tũtho Musa akĩgeria akĩremwo Jesu agĩũka haleluya hau nĩho ndĩrenda kwĩra mũthikĩrĩria wakwa Jesu agĩũka thĩinĩ wa Johana 1 na mwari wa 17 tondũ watho watũmirwo nĩ Musa tondũ watho watũmirwo na Musa no ũtugi no ũhoro wa ma mokire na Jesu Kristo haleluya Musa okire okire na watho no nĩ aremirwo na nĩkĩo ibuku rĩa Hibirania 4:7 twĩraga atĩrĩrĩ kĩrĩkanĩro Jesu akiuga nĩ ngũrĩkanĩra kĩrĩkanĩro kĩngĩ kĩerũ na andũ akwa nĩguo kĩngĩ kĩerũ tondũ kĩrĩa gĩkũrũ nĩ kĩaremirwo na kĩu gĩkũrũ rĩrĩa kĩrabĩndi nĩ gũthira kĩreka atĩa kĩrĩkanĩro kĩerũ rĩrĩa reke ngwĩre kanitha ũmũthĩ this is a big teaching na ndingĩhota kũmĩthathaũra wega ũmũthĩ no njuge atĩrĩrĩ rĩrĩa mũndũ atonya wega-inĩ wa Ngai na anyitwo the spirit of grace tũreragwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Zakaria I will give my people the spirit of grace na wega ũcio wa Ngai nĩ ũkamaririkania ũrĩa wambirwo ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ rĩrĩa twaingĩra thĩinĩ wa mũthingi wa wega wa Ngai turirikanaga mũtharaba tucokagio kwĩ mũtharaba nĩguo hinya witũ tũkona mũtharaba ti hinya witũ nĩ hinya wa Jesu ti ũndũ wa ũhoti witũ Musa ageririe ũhoti wake reke ngwĩre tũkũgeria gĩthomo tugerie ujuzi tugerie gĩkĩ na nĩkĩo kanitha rĩ ndwakagwo igũrũ rĩa wega wa mũndũ kanitha wakagwo igũrũ rĩa wega wa Ngai Jesu nĩwe gĩtugĩ Jesu nĩwe gĩtina Jesu nĩ wega yani the foundation of grace the firm foundation rĩrĩa twaria ũhoro wa wega wa Ngai rĩ tũraria ũhoti wa Jesu ũrĩa ũtangĩhota kweretheka wega no nĩ ndĩrahoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũthikĩrĩria wakwa harĩa arĩ erirĩria mũthingi ũcio wa wega wa Ngai ta mwakithio ũrĩa mũũgĩ nĩ ndaigire mũthingi na reke o mũndũ o wothe emenyerere ũrĩa araka igũrũ rĩa gĩtina kĩu gĩtina kĩrĩa kĩama gĩtangĩenyenyeka kĩa Musa nĩ kĩaremirwo no gĩtina kĩa Jesu the foundation of Christ that foundation of grace kĩna hinya wa gũtũria kanitha kĩna hinya wa gũtũmona andũ makĩtio mĩhothi matigetio na watho aca na matigetio na kwenderio guoya na hinya na matika manipulate because there's a lot of manipulation ũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa atũmwo andũ aya marũgamĩte igũrũ gĩtina kĩa wega wa Ngai the apostles they had a foundation of grace na nĩkĩo Paulo auga ta mwakithio ũrĩa mũũgĩ nĩ ũndũ wa wega ũrĩa ndaheirwo nĩ ndaigire mũthingi the foundation na nĩkĩo gĩtwĩraga thĩinĩ wa atũmwo 2:42 matũrire ũrutani-inĩ wa atũmwo
menyuranaga mugate na mahoyaga gitina kiu kia Jesu kiari kia wega wa Ngai na andu aya nimekire maundu manene muno na kanitha itu ngithoma uhoro the outcome ya wega wa Ngai ginya kanitha andu a Ngai marutaga mendeire tugathoma ginya andu mendagia nyumba ciao na migunda makareha maguru-ini magatumwo they were not incited riria wega wa Ngai waingihire the grace multiplied wega wa Ngai ukiingiha riria wega wa Ngai waingĩha mĩtũrĩre-inĩ ya andũ kanitha-inĩ gũtirĩ kĩndũ mangĩnyita mekũruta onakorwo nĩ mĩhothio ndũgũtinda ũkĩmera ruta gĩcunjĩ gĩa 10 gĩcunjĩ gĩa 10 it is a foundation of law twĩ hamwe nawe na hunjia matikahũra tondũ hau ũngĩenda kũhũrwo na mahiga ambĩrĩria kwaria ũhoro wa gĩcunjĩ gĩa 10 Maraki 3:10 no njuge atĩrĩrĩ mũthingi ũcio warĩ wa watho mũthingi ũcio warĩ wa lazima na gũticwo waga kuruta ici nĩ ũgwĩka ũũ waga kuruta ici nĩ ũgũkũrwo maitho waga kuruta ici nĩ ũgwĩka ũũ gũticwo andũ manaruta mbeca na gũticwo ĩna mũndũ no menya atĩrĩrĩ kĩndũ gĩothe kĩ mũthingi-inĩ wa watho wandaga gwĩka ũguo rĩ ũiguaga wĩ mũtuĩre ũiguaga wĩ mũndũ nginya heonda ũkona maũndũ magĩthũka ũgeciria atĩrĩrĩ tondũ ũtanaruta gĩcunjĩ gĩa 10 tondũ ũcio nĩ mũthingi wa watho tondũ ũreciria atĩ kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 rĩ nĩkuo kũratũma Ngai akũrathime rehe mbaca nĩgetha ũrathimwo rehe mbaca nĩgetha ũhone reke ngwĩre thĩinĩ wa mũthingi wa wega wa Ngai rĩ ũratwĩra atĩrĩrĩ mũhetwo o ũguo tũhũ heanai o ũguo tũhũ there is nothing we have done nĩ wega wa Ngai koguo na ngĩhunjĩria andũ a Ngai ti atĩ ndĩ mwega kũrĩ o nĩ wega wa Ngai no Ngai ũnjiguĩrĩire rekei tume mũthingi-inĩ wa watho tũke mũthingi-inĩ wa wega wa Ngai na njĩra mũtungatĩri ũcio ũrathikĩrĩria wona twarehe wega wa Ngai kanitha-inĩ kũrĩ ariũ na arĩ a ithe witũ nginya mĩhothi yao nĩ kwambarara na matikũruta nĩ ũndũ nĩ maraticwo aca Bible twĩraga atĩrĩrĩ makanitha ma Makedonia marĩ mathĩni thoma Korintho wa 2:8 makanitha marĩ matiarĩ mbeca ona Paulo rĩ ndametagia mũhothi tondũ nĩoĩ thĩna wao no andũ acio the grace of God multiplied nĩ tondũ wa wega wa Ngai ũrĩa waingĩhĩire makanitha ma Makedonia muno ithe witũ kanitha-inĩ andũ acio magĩthiĩ kwĩ mũtũmwo makĩra mũtũmwo twĩtĩkĩrie tu tũrute tikwĩrwo merirwo marute tondũ marĩ athĩni na Paulo nĩoĩ athĩni ũthĩni wao no nĩ tondũ wa ũingĩ wa wega wa Ngai nĩguo Bible twĩraga nĩ tondũ wa ũingĩ wa wega wa Ngai andũ acio makĩra mũtũmwo nĩ tũkwenda gũtuĩka part ya wĩra ũrĩa ũraruta wĩra ũcio wa kũrehe andũ ũtheri-inĩ wĩra ũcio wa gũtungata Jesu wĩra ũcio wa kũrehe andũ kĩhonoko-inĩ nĩ tũraigua nĩ tũkwenda gũtuĩka part ya wĩra ũcio Bible atwĩra atĩrĩrĩ nĩ tondũ nĩ mambire kũneana mĩtũrĩre yao kwĩ Jesu marĩ mũthingi-inĩ mwega wega ũcio wa Ngai rĩ naguo ũkĩmatindĩka kũruta kĩnini kĩrĩa marĩ nakĩo ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ rĩrĩa twarehe wega wa Ngai thĩinĩ wa ngoro cia andũ twarehe wega wa Ngai wĩ mũthingi kanitha-inĩ nginya kũruta nĩ kũgarũrũkaga andũ matirĩrutaga icunjĩ kĩu gĩa 10 nĩ ũkuona mũndũ na nĩ akuga atĩrĩrĩ Ngai anjĩra mũcara wakwa wothe ndĩũrehe kana ũngĩauga nĩ ngũruta 50% ona twambĩrĩrie ma project ũkaigua mũndũ akiuga na mũhunjia na niĩ ngũgũra mũrango mũhunjia nĩ niĩ ngwĩka ũũ kanitha ũgakorwo ũraruta nginya kũruta kũu rĩ kwĩna gĩkeno Paulo akauga atĩrĩrĩ you know akauga God loves Ngai nĩendete arĩa marutaga mendeire God loves a cheerful giver rekei tweherie watho kanitha-inĩ rekei tweherie matico kanitha-inĩ rekei tũmenye mĩthingi ya Musa nĩ aremirwo ageririe gũcokera watho akĩria kũririkania andũ makĩremwo no rĩrĩa maremirwo nĩho Ngai na ũndũ wa wega wake arehire mũrũ we Jesu agĩũka na wega no tugi niĩ ngwenda kĩrĩkanĩro kĩa Jesu ngwenda mũthingi wa Jesu ũguo nĩguo wĩna hinya ũndũ itarehatĩrĩria tikwĩhatĩrĩria ndimwendaga nĩ kwĩhatĩrĩria ndimwendaga nĩ kũringĩrĩrio ndimwendaga nĩ tondũ hihi mũhunjia nĩ aranũmĩrĩrwo mũthenya aca ona ndithiaga kanitha tondũ nĩ ndĩrahũrĩrwo thimũ mũthenya ona ndĩrutaga tondũ nĩ ũrahũrĩrwo thimũ aca nĩ wega wa Ngai we wona wanyita mũtũrĩre wakwa rĩ gũtirĩ kĩndũ ingĩnyita tondũ niĩ na kĩrĩa gĩothe ndĩnakĩo nĩ wĩhothete niĩ rĩ nĩ ndĩhothete andũ a Makedonia rĩ Bible tuuria atĩrĩrĩ mambire kũneana mĩtũrĩre yao kwĩ Jesu rĩrĩa mĩtũrĩre ĩmĩneane mũthingi-inĩ ũrĩa mwega rĩ karitĩ kana nĩ ng'ombe kana nĩ mbũri kana nĩ kĩ
Andũ gũtirĩ kĩndũ matangĩruta. Gũtirĩ. Aca. Wega Na wa Ngai matikuruta wĩho. nĩ gũticwo. Aca. Matikuruta atĩ nĩgetha mahone. Ona ndũrerwo Tondũ ona atĩ kũhona rĩ, mũndũ ndahona nĩ kũruta. Aca. Aca. Andũ arĩa othe mathire kwĩ Jesũ rĩ, angĩ ona matiarĩ kĩndũ. Gũtirĩ Ona za- ndametagia mũhothi. Gũtirĩ Nĩgetha mahoere. Gũtirĩ bahaca Aca, ũrabatara gũthiĩ ona nayo. kĩheo kĩu gĩa kũhonania hetwo rĩ, kana mũndũ ena kĩo rĩ, Yes. njagĩrĩire nĩ gĩkũheana tũhũ. Ona ti Tondũ gĩaku. ona nĩ ona ti gĩakwa. Yeah. Wanja niĩ ndĩmũrutĩire hamwe na Mwathani. Nĩ kĩa mwene. Na nĩ wega wa Ngai Ĩĩ, anginyĩirie. nĩ ma. Koguo tuge atĩrĩrĩ, Yes. ona ithuĩ twĩna motungata Ĩĩ, na nĩguo. twĩna iheo, Yes. tũtige gũcihũthĩra kwa abuse andũ a Ngai. Hallelujah. Twĩtĩkĩre gũka wega-inĩ wa Ngai. Ĩĩ, ma nĩguo. Mũthingi ũcio nĩ mwega Yes. na nĩ wa kwĩhokeka. Hallelujah. Na andũ a Ngai metĩkĩra gũka mũthingi-inĩ Ĩĩ, ũcio. nĩguo. Andũ a Ngai nĩ mehoka me itonga cia roho-inĩ. Yes. Thayũ na kũiganĩra Ĩĩ, nĩ nĩguo. igũka thĩinĩ wa ngoro citũ. Hallelujah. Ndekie ngiuga atĩrĩrĩ Ĩĩ, Karitĩ. nĩguo. Paulo arauga atĩrĩrĩ nĩ tondũ wa wega wa Ngai Ĩĩ. ũrĩa ndakinyĩirio Ĩĩ, nĩ ma. ta mwakithio ũrĩa mũũgĩ nĩ ndaigire mũthingi Yes. na o mũndũ o wothe etĩkĩre gwaka igũrũ rĩa mũthingi ũcio. Yes. That foundation Of the is the grace. foundation Ĩĩ. of the grace of Watho God. nĩ waremire. Watho Karitĩ nĩ waremirwo na Yes. thoma wega Bible. Thoma wega tondũ tũhunjagia wega wa Ngai rĩrĩa tũrenda Ĩĩ. maũndũ mangĩ no One. gwakinya nĩ tũrenda mbeca tũkarehera andũ watho One. na tũkarehera andũ gũtisha nĩ tũmenya atĩrĩrĩ the foundation of law Yes. did not make it. It did not. It is very clear. But Jesus came. Nikio Jesu okire. Hallelujah. Ayokana wega nama. Lekei turehe andu a Ngai thĩinĩ wa wega wa Ngai. Oh yes. In all situations, andu mehoke wega wa Ngai. Amen. Na twehoka wega ũcio rĩ. Oh, Rekei yes. tũtige kũmaka atĩ andũ anga nĩ megwĩka atĩ andũ ti aitũ. ĩĩ. Andũ nĩ a Ngai. Ithuĩ tũtige nĩ tũtige gũticĩka atĩ gũgũthiĩ atĩ. Ona nginya Niĩ wee ndahunjia wega mũtungatĩri. wa Ngai rĩ. Ĩĩ. Nĩ ndonire andũ aingĩ mago. Ai rĩu na mbeca ikĩamba gũthira. Ĩĩ. Ndĩmenya atĩrĩrĩ andũ aya marutaga nĩ gũticwo no rĩu andũ macokire makĩambĩrĩria kũruta makĩambĩrĩria kũrathima na wene Ĩĩ. o mũndũ akona ũcio ndena nguo akamũhe Very true. wega wa Ngai ũkĩambĩrĩria kũiyũra ngoro-inĩ cia Ũma andũ nĩguo. rekei tũrehe mũthingi wa wega wa Ngai kanitha-inĩ Hallelujah. tuondoe matisho kanisani Yes. gũtica andũ a Ngai Gũtirĩ kĩndũ atĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩruta nĩgetha Ngai agwĩkĩrĩre Aca. andũ. Ona ndũngĩ nĩ kiugi nĩ Ngai. twathoma atĩrĩrĩ Karitĩ rĩrĩa twarĩ ehia Jesu agĩũka Ane, na tũrĩ ndokire ehia. kũrĩ andũ ega aca Yes. nĩguo tũrathoma haha he has demonstrated his love Ĩĩ. while we were sinners Yes. nĩguo Christ died for us nĩguo arera aroma ithano mweri wa inyanya Ĩĩ. rĩrĩa twarĩ ehia akĩonania wega wake na wendo wake Yes. agĩkua mũtharaba-inĩ Ma nĩguo. ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ tũtiakwĩrĩirwo nĩ ũndũ ũrĩa tũrĩega Aca. rekei tũhunjie Jesu Ĩĩ, ma nĩguo. na tũtige kũrehe watho kanitha-inĩ Ĩĩ. na kũrĩ andũ a Ngai Especially- tũmarehere ngoro ya Jesu Especially ngoro ya gwakinya Jesu mbia. ĩiyũrĩtwo nĩ wega ngoro ya Jesu ĩiyũrĩtwo nĩ wendo Ĩĩ, ma ngoro ya nĩguo. Jesu ĩiyũrĩtwo nĩ kũrekanĩra Oh, yes. ngoro ya Jesu nĩguo mũthingi witũ Amen. Paulo akauga atĩrĩrĩ gũtirĩ mũthingi ũngĩ tũngĩkĩra Ĩĩ, ma nĩguo. tigoro rĩkĩtie kũiguo Yes. na nĩguo Jesu Kristo mwambe Hallelujah. kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai Amen and amen. Etagwo Bishop Gashengo na utanaumagara nĩ ngwenda tu ũhoe na mũthikĩrĩria witũ o ndagĩka ĩno ĩmwe ĩtigarĩte kana igĩrĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩrora maũndũ macio mangĩ nĩ ngwenda tu ũtanaumagara nĩ ũgũkorwo ũgĩtũhoera na nĩgetha ũcio ũratũthikĩrĩria ũraigua na mũigua tũmũhoere kĩndũ gĩtagwo grace kana wega wa Ngai mũthikĩrĩria wa kameme kau ka mũingĩ itigarĩtie ndagĩka 20 cihande wega thinacara gacokie ngatho mũno nĩ tondũ wa wĩra ũrathiĩ na mbere gũtũthikĩrĩria ona gũtwĩrorera kũrĩa thĩinĩ wa Facebook ta mũndũ ũgwĩtwo Francis Mogera wa Nyakĩhaĩ mena Faith wa Njiko ĩni na mũndũ ũgwĩtwo Shege Julius arauga this is a nice fellowship sweet fellowship mũndũ ũgwĩtwo Musa Bao na Daniel Kanyi arauga thĩinĩ wa ngari ĩtagwo ya Turaga KDA na metuned maumĩte kũrĩa Kinangop then tuna mũndũ wĩtagwo Anastasia Njenga arauga his grace is sufficient na twĩrwo atĩ grace ya Ngai nĩwe kũhotithagia gwĩka maũndũ mothe marĩa wonaga ũgĩka koguo angĩkorwo wĩna ũtongana nĩ ũraigua nĩ wĩna mbeca nyingĩ mũno ti ciaku nĩ Ngai nĩ wega wa Ngai nĩ tugi wa Ngai ũtũmĩte ũkorwo hana ũguo gũkorwo wĩ pastor kana ndungata ya Ngai nĩ wega wa Ngai gũkorwo wĩ mwarimũ gũkorwo hana ũguo hana it is all by the grace na nĩ ngwenda tu gũthiĩ na mbere gũkũririkania atĩ Ngai witũ nĩ arekereirie wega ũcio akĩheria watho tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũhingia watho ũrĩa wandĩkĩtwo nama tũngĩanjia kuuga atĩ twanjie kũhingia watho kũringana na ũrĩa wandĩkĩtwo nĩ Musa gũtingĩhotekeka na nĩkĩo Jesũ okire nĩgetha ithuothe nginya ũthingu ũrĩa twĩnaguo ti ũthingu witũ nĩ ũthingu wa Ngai we mwene atũnengerete Paul Jatelo
Thank you so much. Masi Lidhara na mdogo to sister Wamboe kule Naivasha. Thank you Joy Kimani. Asante sana. Gashokia gatho muno ni tondu waku Sara Joroge. Mdogo to mwale wake hiti good morning. Ucio ni sherede bitu kule Riyadh mwena wa Saudi Arabia na dina my brother witako Paul Kabaya na Mary Q. VDJ Kanyata kule kudugu witako Doha Qatar. Thank you so very much. Masharia Beti kule diaspora. Da nauga ni diaspora yako. Monica K Music. Nendra menya we kule mwana wa United States of America. Githaiga gashaone jo we kule mkudu gwito wa Kansas na Mary Kuria. Thank you so much. Na dina itagatho lida gukorogi kahaha courtesy of my sister na dugate ya Gai Reverend Ruth Wamoyo. Ni tondu wa we wikaraga mwena wa diaspora. Ni tondu riu ni kuri na kiungano kinene muno gikihaririirio ni tondu wa kuhoera bururi thiini wa kiumia giki turorete mweri 19. Mweri 19 ni tuhaririirio kiungano kinene muno kana mushemani wa mahoya no gakorwo Sunday ya mweri 19 kuria Bomas of Kenya. Na goririkanie ni community kana Kenya diaspora community manyitaneire na atungatiri othe a bururi uyu witu wa Kenya magathondeka mahoya interdenominational matarathutukania wi wa ngwataniro iriku kana kanitha uriku. Mahoya mare maretwo diaspora uplift Kenya na ni tondu ni kuri na andu ingi muno marauma ruraya kana diaspora magicoka guka thi guku ni tukwendo na ithu twehinda ni tondu mwakinyanga tiri witu wa bururi witu ni wega kwira Ngai undu na riu ri ungienda kubook kana ku reserve handu ha guikara kana mushemani ucio no waraniri na ndungata ya Ngai Reverend Ruth Wamoyo kugerera 0713 752 266 no waraniri na ndungata ya Ngai Reverend Ruth Wamoyo kugerera 0713 752 266 ni mushemani munene wa mahoya wa Kenya Diaspora Community manyitanira na tungatiri agoko Kenya muthenya wa Sunday mweri 19 kuria Bomas of Kenya. Ni goda ndungata ya Ngai akorwo akihoya nigetha tukorwo tukiinekiriria ikireka riri ria keri ni tondu Ngai witu ni atwikite wega. The grace of God. Kio kia Ngai giatwira wega wa Ngai ni utuiganite. Rwimbo bokarite itwainaga. Yes. Na ni njwirire uri runa ni uri hura. Ati utugi wa magegania ni wahonokirie. Yes, amazing grace. Ndari mutumumu ngihingo kamai. Hallelujah. Ni gwira mutikiria ako hari uri. Thina ucio wothe ukurituhire murigo ucio winaguo wina maundu tari na icokio ni ukinyite mwisho waku rucini rwa umuthi tugithie kuhoya ni ngukuhoera uiganwo ni wega wa Ngai. Amen. Itikia Ngai umuthi tondu harahega wa Ngai gutiri undu utangihoteka. Jesu erire Petru riria Petru amakire Jesu akimwira Petru maundu maria maremaga mundu Ngai ni ahotaga. Tuoka kuri we mwathani rucini rwa umuthi thiini wa ritwa ria Jesu. Ni watwariria ciugo cie hinya ati ti undu wa hinya witu kana wega witu kana hoti wa witu tondu mwathani twaria kigo kiu ni njoi kuri witikio wombeka thiini wa ngoro cia andu aku na ni undu wa kugera witikio ucio mwathani ro maririkana no meke wega muthenya wa muthi twiga moko-ini maku utindanie na ithue maundu maria mothe tungika tweke tumenyereirwo niwe andu acio me mitoka-ini me ndege-ini kuria guothe andu aku mari wega waku rekio maigane tuhoya twitikitie ni waigwa mwathani ona bururi witu wa Kenya mahinda maya turaingira githurano-ini twahoera thayu twahoera ngwataniro twahoya mwathani gutikagia na ngui twahoya mwathani tutikagayukanio na makabira bururi uikare wi ngwataniro ni twagwitikia ni uiguaga mwathani ona hindi tugakinya guthurana ni ugatuhe athamaki aria maumite kuri we na ni tugacokia ngatho twakurathima twagutugiria ritwa ni Jesu Kristo uria we mwathani na muhonokia itu twahoya. Amen. Amen and amen. Amen. Katika rithaini ndakena muno ona ithu twakena muno wakwariria muthikiriria wakwa niguo andu othe haria muri Ngai aromurathima na nie ngumwaragiria njitagwo Stephen Mwangi wa Gacengo ndutaga wira na Harvesters Christian Church ngoragwo kuria Umoja tu Umoja tu ni haria hakuhi na cukuru yetagwo Busara Primary School ungikoyo wa Nairobi kana kuria guothe uri makanitha maitu me kundu na kundu na ungienda guthoma na ithui muthenya wa fellowship Jumaine ni tuhoyaga hamwe na muthenya wa kiumia twi na service igiri imwe ni ya
3 na nuthu na ĩrĩa ĩngĩ nĩ ya thaa 4 na nuthu no ũke na mweri 19 karĩte o mũthenya ũcio tũrathi kũhoya na ithuĩ twĩna kĩũngano koguo tũkĩhoya kũrĩa nĩ tũkahoya hamwe twĩna kĩũngano kũrĩa Umoja nĩ gĩa kũhinga mwaka koguo nĩ ngwĩra mũthikĩrĩria wakwa ũngĩkorwo no ũhote gũka hamwe na ithuĩ kũrĩa Harvesters Christian Church mweri 19 kuma thaa 5 nĩ ndakũgwata ũgeni tuĩka mũgeni witũ mwathani akũrathime ũikare wega nginya tũrĩona na hĩndĩ ũkĩenda kwaranĩria na niĩ kana kũhũrĩra thimũ no mahinda maingĩ nĩ wega kwandĩka namba tondũ ndũmĩrĩri tũnokorwo hĩndĩ mũcemanio namba yakwa nĩ 0722 510 663 0722 510 663 nyandĩkĩra ndũmĩrĩri kana ũhũrĩre thimũ twaranĩrie twoe hamwe kana tũtarane Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega amen ene mani utugi wa magegania utugi wa Ngai niguo tukinyĩtie haha tũrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ gũtirĩ ũndũ tũngĩtĩra kana twĩhũrĩre gĩthũri tuge nĩ kwĩrutanĩria gwitũ ĩndĩ ũndũ wothe wĩnaguo kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo ũtonga wothe wĩnaguo ũũgĩ wothe wĩnaguo mweke wothe ũrona wĩnaguo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ririkana nĩ tha cia Ngai nĩ ũtugi wa Ngai ũtũkinyĩrĩirie na koguo twĩna gĩtũmi gĩothe gĩa gũcokeria Ngai ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa tha ciake kiugo kĩngĩ kiuga atĩ rĩu tũtirĩ rungu rwa watho gũtirĩ watho wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩhingia atĩ nĩgetha Ngai agwĩkĩre ũndũ korwo Ngai atũroraga atĩ twĩke ũndũ nĩgetha eke nama tũtingĩrĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ koguo nĩ tha cia Ngai no ũtugi wake nĩguo ũtũhonoketie nĩguo tũkinyĩtie haha ti kwagĩrĩra ona ti tondũ wa mĩtugo mĩega ona ti tondũ wa ũrĩa twĩrutanĩria no nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai na rĩmwe mũndũ nĩ athiaga agekora nĩ tondũ wa kwambarario nĩ Ngai nĩ tondũ wa irathimo cia Ngai ũrĩa ciũkire na ciaingĩha nĩ tondũ wa ũrĩa ũraigua nĩ ũnorire nĩ tondũ wa mbeca nĩ tondũ wa ũtonga no kona ta ũthomete mũno no kona ta wĩna kĩheo mũno nĩ ma kĩheo kĩu nĩ Ngai ũkũhete na mũndũ nĩ akinyaga handũ akaingĩrwo akanjia gũkorwo na mwĩtĩo ũkanjĩrĩria kwĩona tarĩ kwĩrutanĩria ũkanjĩrĩria nginya kwaragia ũru igũrũ rĩa arĩa matakinyĩte hau ũkinyĩte ũkanjĩgia kuona kana kũmena acio me rungu rwaku no nĩ ngwenda gũkũmenyithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ Paũlũ arĩ ndungata ya Ngai nĩguo kiugo kĩauga na Ngai nĩ amũguũrĩirie maũndũ maingĩ mũno na nĩ amũhũthĩrire na njĩra nene mũno Ngai nĩ ahũthĩrire Paũlũ in fact nĩwe mũrutwo ũrĩa wa Jesũ ũtacemanirie na Jesũ face to face na nĩwe wandĩkire mabuku marĩa marĩ maingĩ mũno he was one of the apostles ũrĩa warĩ so powerful na nĩguo akinyire handũ onake hihi tondũ nĩ mũndũ nĩ angĩaiguire thĩinĩ wake nĩ agĩa na kwĩyambararia kana nĩ anjia kũgĩa na kamwĩtĩo nake Ngai akĩmũrehera mũigua nĩgetha mũigua ũcio hĩndĩ yothe rĩ ũgatũmaga ahuhũke atua kwĩyambararia kana kũiyũria mĩrukĩ Ngai akamũhuhũra nĩgetha atũre enyihĩtie na Ngai onekane rĩmwe no gũkorwo kwĩna mũigua mũtũrĩre-inĩ waku Paũlũ ahoire maita matatũ akĩgeria gũthaitha Ngai nĩgetha amwehererie mũigua ũcio no Ngai akĩmwĩra ũyũ mũigua ndireheria tondũ ndeheria mwĩtĩo nĩ ũgũkũraga kwĩna andũ mareheirwo mũigua nĩ tondũ ena kĩheo kĩnene mũno no rĩu kĩheo gĩkĩ angĩrekererio athiĩ ũguo arathiĩ nĩ egwĩtĩĩa nĩ ekwarĩria andũ ũru ona nĩ egũkinya handũ arĩrie nginya Ngai ũru nginya akinya handũ arĩrie Ngai ũru no nĩ ngwenda gũkwĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ tha cia Ngai no ũtugi wake nĩguo tũmĩte wone ũhana ũguo ũhana nĩwona ũthaka ũcio wĩnaguo mwarĩ wa ithe witũ nĩwona ũguo ũrathiĩ bara andũ magakwĩrorera nĩ tha cia Ngai nĩ ũtugi wa Ngai nĩwona ũguo ũthiaga ũkaingĩra handũ na ngari ndungu andũ magakũhe gĩtĩo tamaka nĩ tha cia Ngai nĩ ũtugi wa Ngai nĩ kaba tũngĩcokeria Ngai ngatho na tũmũkumie na tũmũtũgĩrie nĩ tondũ tiga nĩwe tũtingĩrĩho rũcinĩ rwa ũmũthĩ a very good morning nĩ mwĩhoko wakwa atĩ nĩ warathimwo nĩ kiugo kĩa Ngai thank you so very much Bishop Gashengo nĩ tondũ wa gũtũrathima na gospel ĩtahunjagio kaingĩ na nĩ agweta kĩndũ na uga atungatĩri no mamũhũre nĩ ũndũ wa ũguo atĩ ona gĩcunjĩ gĩa 10 rĩ tithe nĩ twendagĩrio guoya mũno ĩni nĩkĩ gĩtũmaga twakinya ha tithe nĩ tũrendwo tũbuate watho no twakinya kwĩ maũndũ marĩa mangĩ ma Musa rĩ ma gũtwara mbũri na maũndũ marĩa mangĩ rĩ watho ũkaga kũhũthĩka tũrakĩoya watho wa gĩcunjĩ gĩa 10 nĩkĩ tũgatiga watho ũrĩa ũngĩ twateanĩria watho wa Musa tũingĩre watho wa Kristo under the grace ũtugi wa Ngai tĩrĩ kĩndũ ũrabatara ũrute we ndũrĩ gĩcunjĩ gĩa 10 ũngĩhota kũrutĩra Ngai we ndũngĩhota ndiũĩ mathabu macio ũngĩka atĩa ũguo rĩ watho ũcio nĩkĩo worirwo ndũngĩhotekeka to gĩtũragĩra calculator ũkĩrutagĩra Ngai tithe kĩ tũtige kwĩhĩngĩca Ngai atwendete ũguo okorwo ina mũhothi ũrerutĩra nĩ kwĩyendera kuma ngoro-inĩ yaku nĩkĩo Jesũ arauga God loves a cheerful giver
hatire watho wagĩrĩrwo kũigĩrĩrwo gĩboko atĩ nĩgetha ũrute gĩcunjĩ kĩigana ũna atĩ nĩgetha Ngai akũrathime. Ũcio nĩ watho, ũcio nĩ watho. Na rĩu rĩ watho ũcio rĩ tũtikwenda kũwĩkĩrĩra tondũ tũtirĩ rungu rwa watho, rĩu twĩ rungu rwa ũtugi wa Ngai. Nĩ njũĩ no hage kũingĩra wega tondũ twĩciragia atĩ gĩcunjĩ gĩa 10 nĩkĩo gĩtũmaga atĩ ũthereme ũguo ũtheremete. Ngũmenyithie kũrĩ andũ ona matoĩ kĩu nĩkĩ. In fact ta mũcaina ndoĩ nĩ kũrĩ taithi kana mũhĩndĩ nĩo makwandĩkĩte, nĩo makũrĩhaga. Ndũgecirie atĩ kwĩna ũndũ ũngĩruta, ndũrĩ kĩndũ ũngĩka atĩ nĩgetha Ngai akũrathime. It is all by the grace of God. Nĩ ũtugi wa Ngai na tha cia Ngai. We ndũngĩrĩha Mwathani. Ciro wa Karangatha, Ngai akũrathime mũno. Sergeant Wachira na mũndũ gwĩtwo Monica Wacuka kũrĩa Kiambu, thank you mũno. Miriam akoragwo kũrĩa Membly na ũngĩthirie Lucy, thank you so very much. My brother Njoroge James, Ngai arokũrathima mũno. Wagasoni sasa Peter Wagoigwa, thank you so very much. Na Shiro wa Uhuru Market nĩ tũranĩtwo mũno. Shiro, Ngai akũrathime mũno. Mami etagwo Wanjirũ kuma kũrĩa ciĩtagwo cũcũ wa Mũkimo kũrĩa Mũrũnyũ. Gina Gacanja, thank you so much. Tawara wage kuri na lady wa Mathai. Jogono wa Ruthuri, thank you nĩ gũkĩra tene mwĩna Njoroge wa Trocadero. And a wonderful lady etagwo Sarafina Kenya Ajui. Mũthuri hete gĩtĩo mũno wetagwo John Gary Philip kuma kũrĩa Wananchi Butchery. Twathiĩ Kĩrũgũya Kameme ng'ima tiaga twĩra rĩai kwĩrutĩra na Ngai akamũrathima. Ngeithĩrie Nyaga wa Donax Survey na ũngeithĩrie mũndũ gwĩtwo Kennedy Ngiri. Mere twĩ hamwe mũno. Na Shuhi wa Magi, asante sana na W Steve na my sister Lydia wa Comply kũrĩa mwena wa Mzee wa Nyama. Itekũriganĩrwo nĩ my sister, my lovely sister wĩtagwo Wapa. She's my mom. Onake etagwo by the way Wanjirũ. Wanjirũ nĩ aingĩ nĩ akĩrathimo. Pastor Terezia wa Irimuthu akoragwo kũrĩa Christian Living Family Fellowship mwena wa Dubeli. Na nena nĩ arĩ wĩira wĩho na nĩ njũĩ no tũrĩ ũthikĩrĩria kuma kwĩ ndungata ĩno Pastor Teresa Thuo. Tondũ kwĩ maũndũ Ngai amwĩkĩrĩire, kwĩna maũndũ Ngai amwĩkĩire na nĩ njũĩ no arĩ ũkashare hamwe na ithuĩ nĩgetha tũikare tũrĩ andũ arathime. Thank you so very much. Njokie ngatho mũno nĩ tondũ wa we ũrĩa umĩririe kũrĩa House of Hope mwena wa Kayole tũgĩcakaya na family ya mũtigaire Bishop Godfrey Migwe. Ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ waku Karango wa Mũraya. He's a very busy man, tuma tũkorwo nake ũmũthĩ no nĩ tondũ wa maũndũ magĩtiganĩte na mĩhang'o ya gũkũ na kũrĩa no tũgacemania nake mũthenya wa Friday ĩno yũkĩte. Njokie ngatho mũno kwĩ Bishop Margaret Wanjirũ gwĩtĩkĩra gũka kũhoya na family ya Bishop Godfrey Migwe muthenya wa ira. Thank you muno our mom Evangelist Lucy wa Ngũnjiri. Nĩ tondũ wa gũka kũrũgama na ciana icio na gũka kũrũgama na kanitha ũcio. That solidarity, I just love that. Na kũrũa atungatĩri no tũkorwo na ũrũmwe ũyũ. Atungatĩri tũhunjie Ngai. Tũkorwo twĩna ũrũmwe. Tige kuona watho, tige kuona ndini. Tuone kanitha, tuone Kristo. Nĩ tũrĩ makagio nĩ mũtungatĩri ũcio ũngĩ tũhunjagia nake. Tũrĩ makagio nĩ kanitha wa mũtungatĩri ũcio ũngĩ. Na ndĩraki expectaga gũkĩona atungatĩri othe. No rĩu rĩ arĩa mũrokire Ngai aromũrathima. Arĩa mũratũhoeire Ngai aromũrathima. Thank you muno Pastor Ben. That was a wonderful sermon. It was an awesome sermon. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Niĩ ndirĩ na ũndũ ngwenda kuongerera makĩria ma hau. Ndenda gũkorwo ngĩeherera gĩtĩ gĩkĩ mũthuri hete gĩtĩo mũno gwĩtwo Gatonya wa Mbũgua mena mũtheki Ngai nĩgetha matũterebe thĩinĩ wa arahũka. Niĩ na Karanja wa digital tũkorwo tũkiumagara na ngũririkania atĩ mũthenya wa rũciũ ithuothe tũgakorwo kũrĩa Mathioya mwena wa Kamacharia Kamune tũkĩhurũkia General. Pastor Ben araugire atĩrĩrĩ, mũjeshi ona angĩũraga ndathikagwo nĩ kanjũ. Koguo no nginya majenerali wote no nginya tũthike mu general ũyũ na gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire. Koguo ithuothe tũgacemania kũrĩa mwena wa Mathioya nĩgetha tũhurũkie General. Ngai wa muoyo arokũrathima we mũthikĩrĩria wa Kameme Kayũ ka mũingĩ arotwarana nawe. Arokũririkania atĩ ti kwĩrutanĩria gwaku ona ti tondũ wa hinya waku nĩ tondũ wa ũguo hana. Nĩ tha cia Ngai no tugi wa Mwathani. Rekei tũikare na grace ya Ngai. Rekei twĩtĩkĩre atĩ nĩ Ngai ũtũkinyĩtie hau na no Ngai ũgũtũtwara. Ngai ndekũreka ũtherere ona hanini. Ngai witũ nĩ egũgwĩka wega. Nĩ thinacara cia rũcinĩ.